Muthenya wa Wednesday ni muthenya uria tukurehagira uge waku tabarira iria ihutanagia nawe imwe kwa imwe. Muthenya wa umuthi turaririria uhoro wa ukinyaniria wa mutaratara wa CBC uria wakinyanirio guku bururi-ini mwaka-ini wa 2017 na uria watanyitwo guka kweheria mutaratara wa 844 uria wakoretwo ukihuthika ministry-ini ya githomo kana sector-ini ya githomo kwa ihinda ria miaka 32 macio na mangi maingi no turaririria thiini wa tabarira ya uge waku muthenya wa umuthi nie njitagwo Njambi wa Njau. Ni thafari ya miaka 8 ya kunyorothana kurunga ruhonge rwitu rwa githomo guku bururi-ini tukiuma mutaratara-ini wa 844 uria hau kabere wakoretwo ukirwo uraruta athomi na ogi tu a mafuku no ti athomi na ogi a kuhuthira taranda na iheo iria mahetwo ni Ngai na nikio mutaratara uyu wa CBC wokire nigetha ukorwo ugiteithiriria gukuria andu kimeciria na kuhuthira taranda ciao iria mahetwo na gukinyiria riu ni miaka 8 tukoretwo tugikinyaniria mutaratara uyu ni mwaka wa 8 na mwaka muhetuku ni turari na kigeranio kia mbere rungu rwa mutaratara uyu wa CBC kigeranio kiria maumirira makio meriga kurekererio muthia-ini kiambiriria-ini kia mwaka kana muthia-ini wa mwaka muhetuku uguo ni tugukorwo tukimurika thafari ino yothe ri tukoretwo na maundu mariku tuhotete gukinyaniria ni maundu mariku tutahotete gukinyaniria ni mitaratara iriku iri mbere itu irathi ni turahe cukuru ici mbeca arutwo marathoma na njira iriku ni turaka laboratories na maundu ta macio uguo etikira tunyitanire nawe na no utumenyithie woni waku kuhetukira namba itu ya SMS na oho no tugukorwo twi hau matura-ini hanyu riamu andike itu mariko na ciothe gutigirira ati tabarira ya uge waku mugambo waku no waiguika ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina no riu tutanaingira ndereti-ini twambe tuingire mohoro-ini na tuthie imwe kwa imwe. Na tuigire imwe kwa imwe ginya mohoro-ini maitu kuria turamenyithia ati barabara ya kuma na kuingira Kimende kwa matura-ini ma Matathia Korio na Kabuge ni hingitwo ginyagia mihango ya uhonokania kurika na teri wothe na miti iria itindikitwo ni ituika riri kweherio orio waki wa barabara eno ni ucenjetio niguo yeherio ugwati-ini wa matuika maria makoretwo makioneka mahinda kwa mahinda gukiri uguo mihango ya gwethana na andu aria marekuirwo guthikwo ni ituika no irathie na mbere igitongorio ni commissioner wa Kiambu, governor wa Kiambu na mubunge wa Rari muingi ni woretio kwehera hakuhi na haria ituika riri rihanikiire niguo gwithema ugwati ungiumira. Charles Gikuga wa Kariuki ni mwandiki witu kaunti-ini ya Kiambu na ni urarumanira na ndereti no tunyitanire nake na njira ya imwe kwa imwe. No ya uhonokania no irathi na mbere kugeria kuhonokia kana kuruta atatu aria marekwirwo nio marakorirwo mathikanitio ni ituika riri na unyitaniriri na thirikari nene thirikari ya kaunti Orodomwe na mbuto cia uhonokania nio iragitwarithio na mbere mubunge wa guku agitariria makiria tungihota kurora kana gucaria andu acio matanahota kuinuka na tutigirire mire yao ni arikia kuoneka turaiguithaniria ati barabara eno ina ugwati gukorwo kigererwo ni andu kuguo kiria ingikwo na ngihingurwo tigirwo hinjira ya maguru no ni kwamba kuhingwo gwa kahinda ya gukorwo kigererwo ni ngari na nigetha hatige gukorwo hena ugwati wa andu aria megukorwo makigerera haha uguo hacario gacira ka maguru andu mangikorwo makihituka uguo no ni kwamba kuhingwo kwa muda until tuone mbura ne ya cenia wega biu na nigetha ona aria marakaga barabara mahote kumenya niki mangihota gwika tondu kuringana thingo ici cia haha uguo na unyevu uria wikuo umane ati ona yekirwo rami no igocoka ningi imoke thutha ucio kuno mwaka hagia nginya na redesigning ya barabara
koguo nĩ kwaga gũtũmĩka gwa kahinda kaigana ona. Kũringana na atongoria gũkũ marauga rĩu waki wa barabara ĩno no ũcenjirie kaimana nĩ gũkorwo tĩri ũrĩa ũrĩ rũgongo rwa haha ituĩka rĩrĩ nĩ atĩ nĩ mũhũthũ mũno, na kuona ona kũratuĩka gũtarĩ mbura rĩu no mwene kandarathi okire barabara ĩno ĩcorwo rĩngĩ, no kwa ihinda rĩrĩ ĩgĩikara ĩrĩ hinge na mĩhang'o ya arĩa matũra marĩa marĩ kĩanda wa ituĩka rĩrĩ rĩu ĩgĩberegenywo werũ nĩguo ciana iria irathiĩ cukuru, arutwo arĩa maroka taũni-inĩ ya Kĩmende makorwo magĩbangwo werũ ta ũrĩa gavana wa kaunti ya Kiambu aratarĩria. Ruko gĩkĩ na barabara ĩno ti njega ya gũkorwo andũ makĩgera gũkũ na nduma ũtukũ, na ti njega ya gũkorwo andũ ningĩ gũkũ ũtarĩ na ũndũ wa bata mũno gũkorwo andũ makĩgera bara ĩno. Nĩ tũkũgeria tũgwĩka nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩrenga ikĩhurũka gĩkĩ, tũnyitane na thirikari nene tũcire nĩgetha contractor arĩa mokĩte haha tũmenyeka nĩ contractor ũngĩ tũgũcaria nĩgetha tũke tũrengete barabara ĩno yothe, na tĩri ũyũ ũngĩkorwo nĩ kũhurũkio nĩgetha barabara ĩno ĩtigwo ĩ barabara ĩngĩhũthĩrĩka, tondũ noyo barabara ĩrĩa ĩngĩhota gũteithia andũ kuma kũrĩa kĩanda Kĩmende na gũikũrũka kĩanda gĩkĩ. Na koguo tũkuga pole sana na tũthiĩ na mbere na wĩra, nĩ tũgũcoka tũcire na inyuĩ baadaye na ũrĩa tũngĩkorwo tuona nĩ tũkũmũmenyithia hĩndĩ ĩyo. Bara ĩno ĩhingĩtwo nĩ bara ya kuma Kĩmende all the way to Matathia gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kijabi na escarpment. Bara ĩyo ĩcabĩte village kana matũra matatũ. Matũra mau matatũ nĩmo rĩu tũtangĩhota kũhatũka mwena ũka gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, tũtingĩhota kumĩra Kĩmende, nĩkuo kũratuĩkire mũthenya wa hwaĩ. Nĩ mũiganĩire na ũrĩa mĩhang'o ĩhonokanĩra rĩu ithuĩ tũkũiganĩra na ũrĩa gũgũthiĩ na mbere, tondũ tũtirĩ na otherwise, tondũ kuma hwaĩ although nĩtũrona on my behalf nĩtũrona thirikari nĩ ndirĩte cause right now nĩ mathaa almost mathaa 10 kuma ũrĩa mũtino ũcio ũrahapenire, na gũtirĩ ũndũ na kuga marauga matinga nĩ mokĩte no tũtirĩ tũramona. Mũingĩ nĩ ũkĩeheretio harĩa haroneka ta hangĩkorwo na ũgwati na ũgatwarwo mita nyingĩ mũno na thutha harĩa ituĩka rĩrĩ rĩhanĩkĩte nĩguo ũkorwo ũkĩrirwo nĩ borithi na nĩguo makorwo makĩhe mweke ũhonokania ũyũ na kumbũrio gũkũ gũthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Charles. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rĩrĩ arutwo macokete thukuru gũtwarithia gĩthomo gĩa tamu ya kerĩ na mbere. Aciari amwe nĩ maroria thirikari gũtigĩrĩra atĩ arutwo othe marĩ thukuru nginyagia arĩa mahutĩtio nĩ mathĩna marĩa macũngĩrĩirio nĩ mbura ya mũiyũro. Makĩaria hĩndĩ ya gũcokia ciana thukuru, aciari kaunti-inĩ ya Kajiado marauga ona gũtuĩka gĩcunjĩ gĩa kanana kĩa arutwo nĩ macokete thukuru, kũrĩ thukuru gĩthomo gĩtacokereirie. Hamwe na ũguo ũrũgamĩrĩri wa thukuru nĩguo ũrĩtio ũgathĩka mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na mathĩna marĩa mangiumana na mũiyũro na gũthararia gĩthomo ta mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. A child that is missing education is a child that is getting wasted, and I expect that because the government knows the schools, they know which students are affected, how long it's going to take. In fact, I saw some of them are just starting reconstructing the schools at the moment. Yet my son has come back to school, so I'm hoping that the government will have a way of making sure that these other students they get some accommodation. Tumechelewa ndio, lakini tuko tayari kabisa kufanya kazi na kutumia muda wa ziada kuhakikisha kwamba masomo hayatabaki nyuma hata kidogo. Mũmbunge wa Nyeri taũni Duncan Mathenge nĩ akomithĩtie honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Nyeri agĩciĩkũĩra kũnyitanĩra na ahũri biacara a njohi cia ngungo na cia ibango. Ũndũ ũrĩa arauga nĩ ũrahotomia bara ya njohi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Akĩaria hĩndĩ ya birigiceni ĩrĩa ĩrathararirie makĩria ma cuba 2,000 ibangĩtwo katoni-inĩ 131 gĩikaro-inĩ kĩa mũndũ kĩũmbe itũra-inĩ rĩa Thunguma taũni-inĩ ya Nyeri, Mathenge nĩ orĩtie minista wa ũgitĩri gũthuthuria amwe a maabitha a thirikari gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kũringana na mũnini wa komishona Nyeri ya gatagatĩ Sami Nyaga, ekwĩrwo erĩ arĩa maraikirio ngono megũkinyio igoti-inĩ ũmũthĩ kũhingũrĩrwo thitango. The stamps on the bottles are fake, so we are processing the consignment. We have the suspects in custody, and tomorrow we shall take them to court and prefer charges against them. Turarwo njohi ĩno rĩ ĩrehirwo na Nissan, ĩkũiyũrĩte Nissan yumire o Ruiru yoka Nyeri. Ĩhotire kũhĩtũka atĩa barabara icio ciothe na tũrĩ na borithi barabara. Na tondũ ĩno nĩ region ĩmwe rĩ,
the regional commissioner wa borithi umuthi no nginya ndimurie kiuria andu aria ahete ite cia kurugamirira kuma Ruiru ni Kiambu twahituka Murang'a twahituka Kirinyaga twakinya Nyerere kayane ni borithi othe kuuri makiuma toro othe gutiro no mwe kana agikorwo no kuhuraga thimu kuma gukwa kauga ngari iyo ire kwehituke twina ruo runene muno twanyita njohi ici ciathie turacoka tukaigua andu no marathie na mbere na kwendia tukarigwa atiriri no uyu ri thirikari-ini unyitiriire njohi ino guku Nyeri utangireka ciana cia andu a Nyeri itherebe no uyu uri after undu uyu tondu ni kuonania andu a mena urume munene muno. Ere thiko ya gatatu riu kuma thukuru cihingurwo thukuru ithano kuma kaunti-ini ya Baringo citire cirahingurwo kumana na hathara iria rehetwo ni muiyuro makeria ma family 1,000 nicio cihurite kambe thukuru-ini wa Loitip Primary School aria marauga matire na gwa guthie kuringana na murugamiri wa githomo Baringo South George Okeo ona thengia wa aruto kwihiriria gucoka thukuru family ici ni itwikite muhinga kuona ni maregete kwehera irathi-ini iria cingithomerwo murutani munene thukuru-ini uyu Klebene akiuga thirikari ni yathete aikari aya kwehera thukuru-ini ende matire na kundu mangithamira. Hatujui tunaenda wapi. Hata watoto letu saa hii wengi wetu manyumba zimeenda, hata masertificate ya watoto, ma uniform na hata chochote. Kuna hata watu saa hii tukikaa hapa hajabeba hata kikombe. Hata wakati tulikuwa nyumbani unaangalia hata wanyama kipelekwa na maji na hakuna chochote kwa sasa. Shule hii ndio sasa imeweka hao wazazi wote pamoja kutoka Lesua, kutoka Longewan na hata kwingine mahali inaitwa Lupunyaki na hata hapa kwa sababu kuna wengi hapa ambao wamekuwa displaced. So wamekaa sasa hapa karibu wiki mbili. Serikali wamekuja, wameongea na wao, hata mimi nimeongea na wao, lakini shida tu ni ile ile, hawana mahali pa kwenda. Haya tuna shule. Hata sasa tukaambia tutoke hapa. Hatujui tunaenda wapi kwa sababu huko akaliki hakuna manyumba, hakuna mahali pa kukaa. Kama pia serikali inaweza kutusaidia na mambo na tents, tunaweza tafutiwa mahali hapa ya kukaa watoto wasome kwa shule, mahali ambayo iko usalama. Orere bũrũri ũrathie na mbere na gwĩtiria marũrũ ma hathara ya mũirũro kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathandana. Bũrũri wa Kenya nĩ wamũkĩrĩte makĩria ma tani 40 cia irio na indo ingĩ cia bata kuma kũrĩ thirikari ya India. Akĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio ũyũ, mwandĩki wa ndundu ya maminista Mercy Wanjaũ augĩte ũteithio ũyũ ũkũnyagio kũrĩ a Kenya arĩa othe mahutĩtio nĩ mũiyũro bũrũri-inĩ, na oroho agĩcokeria thirikari ya India ngatho kuona ũyũ nĩ ũteithio wa kerĩ mwaka ũyũ, akiuga umanite na kumatio kwa ndogo gatagata-ini ka mabũrũri maya merĩ. As we receive these relief supplies today, we assure you that they will be distributed swiftly and efficiently to those in dire need. The Kenya government, through its various agencies, is committed to ensure that the aid reaches the most vulnerable and that no effort is spared in alleviating their suffering. I extend my heartfelt thanks to the Indian High Commission in Nairobi, the Government of India, and all those who have contributed to this noble cause. Aikari a Rumuruti nĩ magunĩkĩte na tabarĩra ya gũthondeka thingo cia kũgiria maĩ kuna makĩria njũĩ-inĩ rĩrĩa kwagĩa na mbura nene ta ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura bũrũri-inĩ. Tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩretwo Slam Dam ĩrahũthĩra mĩberethi ĩkĩrĩtwo maĩ gũthondeka thingo cirĩ na hinya wa kũnyitĩrĩra ũritũ wa maĩ ma kĩguũ ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratarĩria. Mũiyũro wa maĩ marĩa maumanĩte na mbura nene ĩrĩa koretwo ĩkiura ũrehete hathara nene ĩtangĩtarĩka o ũndũ ũmwe na gũcũngĩrĩria ikuũ. Nĩ ũndũ wa kũnyihia ũgwati wa mĩaraho na mĩiyũro, aikari amwe mwena wa Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ makinyĩirwo nĩ tabarĩra ya Slam Dams ĩrĩa ĩrahũthĩra mĩberethi ĩrĩ na maĩ nĩguo gũthondeka thingo cia kũgiria maĩ kuna. Margaret Mwangi na James Disho nĩ matarĩirie ũrĩa maiyũkirie tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ gĩkundi kĩa SNV kuma bũrũri wa Netherlands. Magĩũka magĩtũrehera mĩbira ĩno mũrona haha nĩ tũteithĩrĩirie mũno tondũ ngwĩciria ko gũtirarĩ na mĩbira ta ĩyo
mai macio tungiraria riu uhoro ungi no ni turahotire kuhinga mai biu na turahota gwikira haria irakinyire na mai macio matinahota gutukora kuria tuikaraga tiganicio ni mangira korirwo mena uthukangia wa indo na indo nyingi no turakenera muno gukorwo twina nyamu icio mararaha uguni uria monete makiuga ona hindi ya riũa inene miberethi ino no ihuthike kuiga mai ma mahuthiro micii-ini mbura tondu ni gukira akia mai mau mari thiini no mahuthire hari kurima kana mai ma mucie magiko mari mai matheru na pia ihurite mai no hote kugerera hau iguru ituike ni ta darasha na igakoni iragusafu na maundu maingi na kwa sababu community inapata madhara mingi kwa sababu ya hizi mafuriko. Hizi vitu isikae tu mali moja na isikae tu kwa store. Hizi vitu itafutwe ikiwe nyingi na iweze kusaidia watu na pia watu wapatiwe mafunzo ya hizi vitu. Ngiribota Inooro TV kuma tauni ya Rumuruti guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Na riu mwiroreri hau niho twatirihira mohoro maitu ma Inooro thaa 5 riu tuingire imwe kwa imwe ndereti-ini citu cia uge waku umuthi turariria uhoro wa ukinyaniria wa mutaratara wa CBC na ndikire ika mwene wakwa wa studio ndina mugeni ugwitwo Ann ni munini wa murugamiriri wa uthuthuria no thunduri thiini wa NEC naguo mwena uria ungi wa studio Haruni ni gukorwo ari na ageni no tutanamba kuingira ndereti-ini itu na mundu ugwitwo Ann nyambe nengere mwaro kuri muruna wakwa ugwitwo Harun Njoroge wa Maina. Thegio Jabi ni gututwarithia wega mohoro-ini na tukimurika uria haria tukinyite umuthi thabari-ini ino ya gukinyaniria mutaratara mweru wa githomo wa CBC uria twitaga mweru no uri na miaka 8 tukorwo tugigutwara makinya maiganona kuria tukoretwo tugikinyukia turi bururi hamwe na thirikari tutongoretio ni ministry ya githomo gukinyaniria mutaratara uyu wa CBC. Mutaratara uyu ta uguo tugutariirie wajiriirie mwaka-ini wa 2017 na wari wa kweheria mutaratara wa hau kabere wa 844 uria wacukagirwo gukorwo uraruta oge tu mafuku no ti oge akuhuthira taranda oge ameciria oge akuhuthira moko uguo ugikorwo ukieherio mutaratara ucio wa 844 ukoretwo ugitutungata kwa ihinda ria miaka 30 na ere goko fororine mutaratara uyu wa CBC ukoretwo urakinyanirio na marungo maiganona ni kuri na irungo ria mbere ni cia cukuru iria cia haria muthingi iretwo preschool haria thi iria irahuthira miaka 2 murutwo agathoma miaka 2 miaka 6 ni ya cukuru wa muthingi uguo ni gukinyiria irathi iria twetaga standard 6 hau neho mutaratara wa cukuru cia muthingi urakinyira tugacoka tugathie junior school ino ifati gukorwo junior school ni tondu wa undungi gukorwo ngigutariria hau kabere kuringana na ripoti ya Professor Raphael Munavu riu miaka 3 ni ya cukuru cia junior school thutha ucio ni hari na mutaratara wa githomo kiu kingi kana gikiro kiu kingi ni gia senior school kana miaka 3 ya secondary ria tungiuga ni secondary no itagwo senior school na thutha ucio hari na miaka 3 ya mathomo ma kuria university kana college kana TVET na maundu magi ta macio hau kabere grade ya bere ginya ya gatatu ya mathomo maya ma CBC irakoretwo igithomo mathomo 8 grade ya kana ginya ya gatandatu riu guku ni cukuru cia muthingi marakoretwo magithoma mathomo 10 na cio cukuru cia junior secondary marakoretwo magithoma mathomo 12 tugithie na mbere mwaka President William Ruto aigira wathani-ini ndirikana ni kwari na kiagago kia kana ni tuguthie na mbere na mutaratara uyu wa CBC kuma hindi ya thirikari ya President Uhuru Kenyatta guka hari thirikari ya President William Ruto kana uria woyagirira thutha wa wathani wa President Uhuru Kenyatta aciari ingi ni makoretwo magiteta ati mutaratara wa CBC utwikite murigo hario na uguo ni kwari aria mangethanagira makienda giturwa gia president ni meheanaga
maheanaga ciĩranĩro ngũrani, amwe makauga nĩ makaũnina, angĩ makauga nĩ tũkaũthondekerera. No President William Ruto aingĩra gĩturwa-inĩ akĩnina mweri ũmwe, mweri wa 10 agĩthondeka kamĩtĩ kĩũmbe ya gũthũrima ũhoro wĩgiĩ mathomo, kamĩtĩ yatongoragio nĩ Professor Raphael Munavu ĩrĩa yamũrĩkire maũndũ megiĩ gĩthomo kĩgima, no makĩria makĩmũrĩka kinyagia mũtaratara ũyũ wa gĩthomo gĩa CBC. Kamĩtĩ ĩno yokire na mendekithia maigana ona ĩkĩrekereria riboti yayo mweri wa kanana mwaka mũhetũku, makiuga CBC no ĩthiĩ na mbere nĩguo aciari na anyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo mamerire atĩ tabarĩra ĩno kana mũtaratara ũyũ wa gĩthomo thiĩ na mbere no wĩkwo mogarũrũku. Kuma hau nĩho macenjeirie mũtaratara ũrĩa warĩ hau kabere wa gĩthomo, rĩu makĩiguithanĩria mũtaratara ũcio tũgũgũtarĩirie wa 2-3-3-3, rĩu nĩguo tũrahũthĩra kwa ihinda rĩrĩ. Arutwo marĩkia, kamĩtĩ ĩyo ĩkiuga atĩ arutwo marĩkia senior school to nginya mathiĩ university, no methe mĩeke ya kwandĩkwo nĩ tondũ nĩ marĩkĩtie kwĩgwatĩra taranda icio na kũmenya ũrĩa mangĩcihũthĩra taranda iria mahetwo nĩ Ngai, makahota gũthomithio kũhetũkĩra CBC ũrĩa mangĩcihũthĩra. Kamĩtĩ ĩno ya Raphael Munavu oho ĩkiuga atĩ junior school ĩrĩa rĩu hau kabere tũramĩtaga junior secondary school, no makĩmĩta junior school, makiuga cukuru ĩno ĩikare thĩinĩ wa cukuru cia mũthingi. Ici nĩ irathi iria twaugaga kĩrathi gĩa kanana, kia 7, gĩa kanana na gũkĩongererwo mwaka ũngĩ ũmwe nĩgetha ĩtuĩke mĩaka 3 ya junior school. Makĩiguithanĩria atĩ cukuru ici cia junior school grade 7, grade 8 na grade 9 cikare thĩinĩ wa cukuru cia mũthingi. Grade ya 7 kinyagia ya 12 cietwo cukuru cia junior na senior school, no itigetwo secondary ta ũrĩa twacietaga hau kabere. CBC ĩgĩthiĩ na mbere tũkoretwo tũkĩcieta junior secondary na senior secondary cigĩtuĩka rĩu ciretagwo senior, junior na senior school. Mathomo maya grade kũringana na kamĩtĩ ĩno nĩ atĩ grade preschool makorwo magĩthoma mathomo matakĩrĩte 5. Ririkana hau mbere nĩ kwarĩ na mathomo maingaingĩ gũkĩra maya, no kamĩtĩ ĩno ya Raphael Munavu ĩkiuga atĩ mathomo maya matigakĩre 5 nĩ ũndũ wa kũhũthĩria arutwo mũrigo mũingĩ wa mathomo. Na kĩu nĩ kĩũria tũgũkorwo tũkĩũria ataaramu aitũ maũndũ megiĩ gĩthomo arĩa megũkũ studio, nĩ tondũ hau nĩ tuonire ũcenjia wa mbere wekwo maũndũ-inĩ megiĩ CBC, na nĩ tũgũkĩũria effect kana maumĩrĩra ma mogarũrũku maya mekĩtwo o rĩrĩ mũtaratara ũyũ ona ũtanyitĩte mĩrimũ no ũkoretwo na ithuĩ ũyũ arĩ mwaka wa kanana. Cukuru cia kĩanda cia mũthingi cikorwo, kamĩtĩ ĩno ĩkiuga cikorwo cikĩnyihĩrio subject kana mathomo kuma mathomo 9 cigathĩkĩrwo mathomo 8. Maya no mendekithia ma kamĩtĩ ĩyo ya Professor Raphael Munavu. Oho kamĩtĩ ĩno ĩkĩendekithia atĩ cukuru cia mũthingi iria rĩu nĩcio cia kuma cirakinya grade 6 mathomo mao manyihio kuma 12 moke 8, makorwo me mathomo 8. No tũkũrania kĩũria gĩkĩ tondũ nĩ tuonire kaũndũ ta gaka gekĩka thĩinĩ wa mũtaratara ũrĩa ũreheririo wa 844. He hĩndĩ cukuru ciathomagwo mathomo ma ũrĩmi ngirigaca, cigathomwo maũndũ megiĩ art, craft, music iria twetaga ACM, business studies, home science. Maũndũ macio magĩthiĩ namo ningĩ makĩeherio. Mũtaratara ũcio wahutirio na njĩra ĩhana atĩa, na hihi maumĩrĩra macio nomo megũcoka matũngio mũtaratara ũyũ wa CBC. Kamĩtĩ ĩno ĩkiuga cukuru cia junior school nacio inyihirio mathomo kuma 14 kinyagia 9. Maya nĩ mendekithia mangĩ ma kamĩtĩ ĩno ya Raphael Munavu ĩgĩtemania riboti yayo kũrĩ president mweri wa kanana mwaka mũhetũku. Cukuru cia senior nacio mathomo macio cikĩgathĩkĩrwo mathomo 7. Ũguo maya nĩmo mamwe ma mendekithia marĩa kamĩtĩ ĩno ya Raphael Munavu yendekithirie na ĩkĩnengerana kũrĩ president na harĩ mũingĩ.
Mutaratara uyu wa CBC uri na igeranio ngurani na iria tukoretwo nacio aria twikite githomo kia 844 ni amu muthiaini wa grade 6 kamiti ino ikoretwo kana yaheanire mendekithie kiuga igeranio ciikagwo muthiaini wa grade ya gatandatu na ni ukuririkana mwaka muthiru ni twari na igeranio ici iria cietagwo KPSEA na maumirira makirekererio ni commission ya igeranio guku bururi-ini NEC na turi na mutaramu kuma kwa NEC guku ni gukorwo agitutariria mutaratara ucio. Ningi kamiti ino no yaugire muthiaini wa grade ya kenda riu haha niho murutwo ararikiria junior school akorwo agika kigeranio. Ningi muthiaini wa grade ya 12 haha naho niho murutwo ararikiria senior school akorwo agika igeranio. Maya no mendekithia ma kamiti iyo ya muritwo ni president. Igeranio ici ciothe ciendekithitio cirarugamirirwo ni kanjo ya igeranio bururi-ini NEC na ririkana niyo ikoretwo ikirugamirira nginya mutaratara ucio ungi wa 844 na toguo ndagutariria turi na ataramu a NEC guku megukorwo magitutariria muno maundu megie mutaratara wa igeranio. Kigeranio kia muthia kiri na gikoragwo na marks thiini wa kinya gwika grade iyo ya gatandatu, grade iyo ya 10 ya kenda na grade iyo ya 12. Igeranio icio cikoragwo na marks gicunje kia 60 no ni hari marks ingi ciatigara haha 40. Ripoti ino ya kamiti ya Rafael Munavu ikiuga igeranio ici ciriumanaga na igeranio maumirira kana marks ici 40 gicunje kia 40 hari 100 ciriumanaga na maumirira ma igeranio iria murutwo akoretwo agika rungu rwa mutaratara ucio nigetha igacoka igaturanirwo na iria ingi kiria kingi arika kiria kia muthia kina marks gicunje kia 60 hari 100 kana hari 100. Kamiti ino no yendekithirie ati ugayania wa cukuru we uria turamenyerete tugakoragwo na cukuru ciretwo intercounty county schools cukuru cia kibururi maundu macio mothe kamiti ino ya Rafael Munavu igikorwo ikimateaniria. Tugithie na mbere tugikuhiriria gutiriha nigetha tukorwo tukiingira ndereti-ini arutwo kuhetukira mutaratara uyu wa CBC matikoragwo magika igeranio cia o mwaka ta uria turamenyerete ugithie ukiuma standard 1 ugithie standard 2 ugakorwo gika kigeranio ugithie standard 3 ugakorwo gika kigeranio maundu ta macio na maekaga igeranio cia mahinda kwa mahinda iria cinanagio CAT kana continuous assessment tests. Maya ni mendekithia ma kamiti iyo ya Professor Rafael Munavu. Arutwo kana mutaratara uyu wa CBC toria tugutariirie wonagia arutwo fata wa kuhuthira taranda ciao na wikiriire uhoti wa murutwo uria ahetwo ni Ngai kiumbe gukira muno tiguteaniria biu maundu megie mabuku no ni gwikirira taranda na uhoti uria mundu ahetwo gukira mabuku na njira nene. Murutwo kamiti ino ya Rafael Munavu ni augire ati murutwo angirikia cukuru ya senior school iyo ni grade ya 12 uguo agatungatira muingi mieri 3 wira kuria mathibitari-ini akamenya maundu uria mathiaga wabici ya cifuki maundu ta macio. Arikia university murutwo uyu athie na mbere athie university kana TVET agatungatira muingi mieri 9. Ino maya ni mendekithia ma kamiti ino ya Rafael Munavu. No kamiti ino na ripoti yayo uririkane hario handu ikirirwo nganja ni bunge makauga mendekithia mayo ti binding na matirarehe hamwe maundu na njira ya mutaratara wa kiwatho na nikio ministry ya githomo nayo ikoretwo mihango-ini ya gutigirira ati ni arungaria maundu megie mutaratara wa watho nigetha ripoti ino ikirwo thiini wa watho. Riu reke tuingire ndereti-ini tugigucokia mwena uria ungi kuri Jabi wa Jau twambe tuigwe kuma kuri ageni ake. Jabi. Thengio muno mundu gwitwo Harun Njoroge wa Maina ni undu wa gututhathaura na kinyi ciegie mutaratara wa CBC nigetha na mwiroreri ahote kumenya wega CBC yanjiriirie ha ikinyitie ka na mendekithia ma CBC mari mariku. Macio ni mama maundu maria tugukorwo tukiariria muthenya wa umuthi. Thiini wa studio ndina Charity wa Njohi uria ni murugamiriri wa thukuru wetagwo Valley Road kuria mwena wa Kirinyaga na oho
oho twina Ann Gatia ni murugamiriri kana munini wa murugamiriri uthunduri thiini wa NEC. Karibu sana. Karibu sana Ann. Karibu sana Charity wa Johi. Ndereti itu ya muthenya wa umuthi ni mutaratara wa CBC. Tukinyete ha. Twi hatha ici. Mutaratara wa CBC ukirekererio thiini wa bururi mwaka wa 2017. Hari inyue ta NEC muri aria murutaga igeranio cia kumenya ciana citu ikinyete ha. Ona ithu twe thukuru twetigirite muno igeranio cia NEC tondu ni twamenyaga wagwa kiu nduri kundu ungihota gukira gikiro-ini kiu kingi. Thaici muhotete ku grade ginya ha twiha. Asante, thank you muno Jabi. Ithuĩ ta kanjo ya igeranio ya kĩbũrũri nĩ tũthiĩte na mbere na gũtwarithia mũtaratara ũyũ wa CBC, na ũrĩa tũreka nĩ atĩ nĩ kũgĩte na magarũrũku ũrĩa tene twetagĩrĩra kĩgeranio o rĩrĩa mwana arĩkia kĩrathi gĩa kanana kana arĩkia kĩrathi kĩa form 4. Nĩ kũgĩte na ũgarũrũku nĩ tondũ nĩ tuonire arĩ wega kwa mahinda o hingo ciothe mũrutwo agakorwo akĩgerio, agakorwo akĩrorwo kana nĩ akinyanĩirie ikĩro iria ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa curriculum. Na kwoguo ta kanjo ya igeranio nĩ twambĩrĩirie kũgeranagia ciana o kuma grade ya gatatũ, na grade ya gatatũ tũkoretwo tũkĩmageria thĩinĩ wa mathabu na gĩthũngũ, nĩ tondũ icio nĩcio twĩtaga foundational skills cia kũmenya atĩ mwana angĩkorwo arĩ na foundation njega thĩinĩ wa mathabu na gĩthũngũ nĩ ahotaga gwĩka wega thĩinĩ wa subject icio ingĩ. Tugacoka tukauga atĩ mwana athiĩ grade 4 nĩ tũheanaga continuous assessments kana iria twĩtaga school based assessments harĩ o subject yothe, na tukoretwo tukĩgerania subject ici na ũrĩa twamenyerete kwandĩka karamu na karatathi, paper and pen, no nĩ tukoretwo tukirehe mogarũrũku na kugeria ciana thĩinĩ wa practical, mageka maũndũ na njĩra cia moko, mageka projects ĩrĩa mathiaga kũu society-inĩ ona gũthiĩ thĩinĩ wa cukuru yao mageka practical. That is in grade 4, 5. Twakinya grade 6 nĩho rĩu mũico wa primary, na hau nĩho tũraheana kĩgeranio tureta summative assessment, na ingĩ anyu nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo mũkĩona KPSEA, that is Kenya Primary School Education Assessment. Haha nĩ tũgeragia mwana akĩrĩkia primary tukenda kũmenya ena ikĩro irĩkũ, nĩ skills irĩkũ, nĩ knowledge irĩkũ akoretwo akĩnyita thĩinĩ wa subject ciothe, na tũgakorwo tũkĩheana report after mwana ũcio arĩkia grade 6. Arafu magathiĩ junior school grade 7 na rĩu me grade 8. Kwoguo mathiĩ junior school tũrathiĩ na mbere na kũgerania ũhoro wa school based assessments kũrĩa o mũrutwo aragerio harĩ o subject yothe, nĩgetha mwana ũcio angĩkiuga nĩ agũkinya grade 12 nĩ agũkorwo ena marks ciake iria nyitĩire kuma grade 4, na nĩgetha tutigage kuhũthĩra o mark ĩmwe, no tuhũthagĩre cumulative score ya mĩaka ĩyo yothe, nĩtondũ tũrageria kũrora taranda ya mwana, tũrageria kuona ũhoti wa mwana na ahote gũthura pathway kana ahote gũthura career yake na njĩra njega. Mwarimũ tatwĩre atĩrĩrĩ, ithuĩ tũgĩthoma rĩ, nĩ twekagwo grading, ũkerwo Jabi wĩ namba 1, mathabu wanyita 60, gĩthũngũ wĩna 40, gĩthweri nĩ ũgũire, nĩgetha waingĩra high school rĩ ũkamenya atĩrĩrĩ science tondũ primary ndagĩ ya 60 arĩa angĩ makĩgĩa 80 rĩ, andũ magĩthura biology na chemistry rĩ ngamenya hau ndirĩ mũgĩ. Ciana ici cia CBC rĩ mwana arĩmenyaga atĩa nĩ subject irĩkũ araigua, kana mwana akahota atĩa kũmenya we nĩ wa field irĩkũ? Nĩ wega Jabi Wanjaũ, na nĩ kũjĩtĩkĩria gũka kwaria ũhoro wa CBC thĩinĩ wa studio ya Inooro. Toguo mwaigua nyumĩte cukuru ya Valley Road Academy, na nĩ cukuru twĩtaga a private school with a difference. Ta na kune kuga nĩ thukuru wa andũ binafsi no koragwo na ngũrani, na ngũrani ĩno yũkĩte rĩu ĩkĩonekaga wega mũno thĩinĩ wa CBC,
tondo hau kavere nitwa insistaga nitwa ugaga nitweraga arimu aitu matika drill ciana no mama thomithie nigetha thutha ucio mama evaluate kana mama mahe igeranio riu riria CBC rokire ni rahotire kumblend wega muno na uhoro ucio na nokyo ciana tutira grade currently na uria twa grade aga humbere number 1 number 2 number 3 uthiete oguo no grade gwa no uria mara perform thini wa subjects iria marathoma na othe ni marathi makinyitaga area iria marenda ko specialize ko iria mena talent nacio nigetha makafota gukinyiriria rira kuthomithio kindu matarasika atolato kogwo this system ni child centered ni learner centered na ni tura make sure ati ciana ni irambiriria ku own kana gukorwo ikimenya uria irathoma kuma the word go ndenda tukiaria cia CBC tukaringithania na cia tugithoma ithuĩ ngithoma ni ndari wa 844 ona Haroni no wa 844 timukuru tugithoma ithuĩ ni twari na ma genius gwito thukuru twameta machopi acio ni andu aria wamenyaga mundu ucio nangitira thukuru wiki no agoka na hetuke mwalimu kwenda machopi ma CBC ni urahota ku identify ati this is the style of the school tondu hindi itu tugithoma ri ona ri kwari na arutu aria ngina meragwo mateithia ri angi mamokokerie na ni kwamenyekaga uyu angiaga gwika kigeranio giki means ko ya school ni ikuruka. Do you have that? Ni wega Jabi no ni trainer aria monekaga makinyita maundu na ihenya ni manyitaga maundu na ihenya na makahota kumekira on paper no tondu ni continuous assessment oide no do a project na maundu mara mareka aria angi monekaga ta kwame hauthe kidogo ni maotaga kwambarario ni undu ni marathi magitaragirio o uria magirirwo ni gukora magika subject. Kogwo tutire na machopi vile no twire na ndo mara otagutumira talent ciao wega fio ne kafiti wega sana thini wa CBC tondu ni mareka maundu macio mothe at ease kana matai na kwigumira tondu tore ndauga hau kafere especially private schools ni madriraga ciana wanaka driro muno nigetha okagwika kigeranio akagia na marks is very high na odocio ndura happen maidaya tondu the idea is get onyite concept na wona ni wa understand na nigetha vote kuonia mwalimu ni urashika uria arathomithia. Thengio muno mwarimu nyambe njikie mwaro mwena uria ungi wa studio kwi Haron Njoroge wa Maina nake atwire atiriri mwena uria ungi ri ena mugeni uriku na ni iriku matuhaririirie kuma mwena ucio nigetha mwiroreri witu tutigirire ati uge waku ni wa gucokeria ciuria ciaku ciothe ciegie mutaratara wa githomo wa CBC. Haron. Thengio Jabi ni gututwarithia wega mwena ucio mwena wa studio dire wika onanie turi na Virginia Nginduri ni Gindiru ni murugamiriri wa uthunduri na mwikire wa maundu practice innovation and practice kuria gwa Azizi Africa. Karibu sana Virginia. Hihi twire twajiririe onawe hau uguo nigetha tucoke tuke kwi Bishop David Makimei. Hihi inyuĩ ni inyuĩ mwanjiririe ni mwari amwe aria mwatindikaga thirikari kuria gwa Azizi Africa mwatindikaga thirikari muno mukimiraga githomo giki kia 844 he kaundu gitaratwarithia bururi wega na in the near future tugithia bururi ni ugukorwo ugite uhoti waguo thiini wa kimabũrũri maundu-ini megie mieke ya mawira na kuhota gutwarana na ugi wa kiriu. Hihi kiria twa muonaga gikiuru miaka-ini iria ya 844
nĩ ũrona ta tũrageria gũkĩrũngĩrĩra ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa CBC? Thengiũ mũno Harun, na nyambe ngeithie mũthikĩrĩria witũ nĩ ũndũ wa gũkorwo me hamwe na ithuĩ. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Nginderu, ehũthĩre rĩtwa rĩu rĩahota gũkorwo rĩrĩ ihũthũ hanini, na ndutaga wĩra na gĩkundi gĩa gĩtagwo gĩa Zizi Africa. Harĩa Zizi Africa twĩkoragwo na ũhoro wa gwĩka ũthuthuria wa maũndũ megiĩ gĩthomo, na gĩtũmi kĩa ũgwete ũhoro wa atĩ hau kabere nĩ tũragia thirikari igarũrĩre maũndũ. Andũ arĩa macokire gũka kwambĩrĩria Zizi Africa nĩo mamenyekete mũno hau mbere-inĩ, marĩ na ũhoro wa assessments ciĩtagwo cia uwezo, na nĩ maheaga bũrũri riboti ya mwaka o mwaka, riboti ciakoragwo ciĩgiĩ gĩthomo na ciakoragwo cinyitĩrĩire mwana o wothe wĩ bũrũri-inĩ ũyũ harĩa hothe marĩ. Ũguo maumĩrĩra macio kwa mĩaka tũtuge 10 ta 5 ũguo nĩ monanagia atĩ ciana nĩ irathiĩ igakinyĩrĩra gũkinya kĩrathi gĩa 8 na mwana ũcio ndangĩthomera ona ndangĩandĩka rĩtwa rĩake, na tuge no ũguo gũtario na ihinda-inĩ ũtarĩrĩ, tondũ nĩ ũgũkora kũrĩ na ciana cirĩ o kuo ndĩrathikagĩrĩria MP ũmwe agĩtarĩria ũrĩa nginya akinya kĩrathi gĩa 4 nĩ ambire gũtiga cukuru, tondũ nĩ onire mwarimũ nĩ aramwĩra andĩke composition no ndangĩandĩka, no akobie nginya rĩtwa rĩa mwana ũcio ũngĩ. No wamũrora ũmũthĩ ũyũ nĩ mũndũ mũgarũrũku. Ũguo ũndũ ũrĩa warĩ ho nĩ atĩ tũkĩringithania mĩaka ĩyo na hũthĩre o niĩ mwene rĩ, andũ arĩa twarĩ rĩngĩ nao primary, arĩa rĩngĩ mahotire gũthiĩ secondary nĩ andũ aingĩ mũno, na arĩa makinyire rĩngĩ nginya gĩkĩro kĩa university ti andũ aingĩ mũno. No nĩ ũgũkora angĩ nĩ mahotire gũthiĩ college cia warimũ, college akorwo nĩ cia TVET, na angĩ makĩandĩka mawĩra ma moko. Na rĩu 844 harĩa yagĩagĩra gathĩna hanini nĩ gũtuĩka atĩ ũhoro ũrĩa yakinyĩrĩirie mũno, ona warora ũhoro wa rĩgeranio ciĩkagwo nĩ kũgathĩrĩria ũhoro mũno wa kũhĩtũka kĩgeranio. Ũgakora maũndũ maya mangĩ mũndũ wĩna talent yake, toguo aria acio mauma mbere yakwa matarĩria matiahotaga gũkorwo mena kamweke, na nĩ ũgwetire kaũndũ hĩndĩ ĩrĩa ũkũheanaga harĩa summary ũrĩa tũkĩte thĩinĩ wa sector ĩno ya gĩthomo. Wauga atĩ he hĩndĩ twakinyĩrirwo nĩ kweheria nginya subject cia art and craft. Niĩ nĩ ndirikanaga nĩ ndekire music na nĩ ndekire nginya orals. Ũguo nĩ kuonania atĩ no ũndũ ũngĩhoteka. Ũndũ kĩrĩa tũragerera mũno nĩ atĩ kwĩna ũritũ wa gũkinyanĩria maũndũ macio nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Ũgakora rĩngĩ nĩ ũndũ wa shift ĩyo yakorirwo tũkĩeheria maũndũ maya practical, tũgĩũka mathomo manini marĩa matarĩ na practical. Rĩu kũgeria gũcokia andũ maũndũ-inĩ ta macio nĩ kũrakorwo kwĩna ũritũ hanini. No njuge atĩ makinya marĩa tũkinyĩte nĩ mega, ũhoro ũcio wa ũgarũrũku. Ũgĩthikĩrĩrio na aciari nĩ marauga niĩ mwana wakwa nĩ ndĩrona ena kaũndũ kangĩ tiga rĩu mabuku, na ti kuga atĩ ona acio manyitaga mabuku matirĩ na mweke thĩinĩ wa kĩgeranio gĩkĩ gĩa CBC. Nĩkĩo ũhoro wa pathways nĩ ũrageria kũrora we ũrakorwo mwena ũrĩa wĩna ũhoti mũnene nĩ ũrĩkũ, na nĩkĩ ũngĩkorwo ũkĩenda gũkorwo hau mbere. Ũguo njuge nĩ tũkinyũkĩtie makinya mega, no tũtikĩgĩte mathĩna matiganĩte marĩa nĩ njũĩ twĩna ataaramu thĩinĩ wa studio harĩ ũhoro wa rũgamĩrĩria igeranio, nĩ tũĩ assessment nĩ kĩndũ kĩmwe kĩnene mũno, ũhoro wa life skills na values, tondũ ũrĩa CBC ĩrakĩonania nĩ atĩ thengia maũndũ maya ma mabuku na moko nĩ tũrabatara bũrũri wĩna andũ mekinyĩte ũhoro wa mĩtugo. Ũguo maũndũ macio tũkũmakinyithĩria atĩa. Ũgakorera akorwo ningĩ kuma hau na ũhoro wa aciari, parental engagement. Aciari arĩa twĩnao no twende mũno tũkorwo tũgĩkinyũkania hamwe, no rĩu nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũkinyĩrĩre hau, tondũ nĩ makoretwo nao na ihinda iritũ. Ndaragia na aciari weekend manjũragia rĩu mwana wakwa 8 ekũmenya atĩa kũrĩa agathiĩ. Ũguo nĩ tũrabatara o tũgĩkaga maũndũ marĩa tũreka ma kũhota standardize ũrĩa igerio igũkorwo, tũkorwo mwena ũcio ũngĩ nĩ tũrarehe aciari hakuhĩ. Ndiũĩ kana nĩ ga program tũgũkorwo nako gakũgwa gũthiaga tũkĩraga aciari kinya gwakinya haha nĩho tũkinyĩte, tũhane ta tũramahe information ĩkũhota gũtũma magĩe na confidence, no nĩ tũkinyĩkĩtio wega. He mũthuri nake hahetagwo Bishop David Makimei, nĩ mũmemba wa bodi ya kĩama kĩa arutani makĩria ma headmaster, reke ndĩmete ũguo headmaster a cukuru cia tukiuge rĩu cia mũthingi, na nĩ ũmwe wa andũ arĩa maikaranagia na aciari, na nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo rĩu mũhari-inĩ wa mbere gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ, na ndamũrora mĩaka nĩ ndĩrona nĩ akinyanĩirie mũtaratara ũrĩa ũngĩ wa 844. Hihi karibu sana bwana Makimei, twĩre ngũrani ĩha
na gukinyeria riu tukinyete ha gukinyaniria mutaratara we wa CBC. Thank you. Nĩ wega mũno Bwana Njoroge, na nyambe ndĩgwete ũguo njĩtagwo Bishop David Makimei, nĩ hunjagia na makanitha ma Jesus New Life Ministries, na ndagĩka ĩno ndĩ mwarimu mũnene wa Limuru Town, na ngakorwo ndĩ member wa kĩama kĩu gĩa KEPSHA Executive Board. Koguo ndĩ haha nĩ hetwo irathimo ciothe nĩ chairman wakwa, na ngacokia ngatho Mr. Johnson Zoka. Nĩ ngwenda kuga ũhoro wa CBC nĩ ũhoro mwega, na nĩ rĩrĩa ndĩronire ũhoro ndĩrona nĩ mũreka wega, tondũ kĩrĩa andũ marendwo nĩ tũheane njĩra, tondũ nĩ wa mbere nguga nĩ mũbango mwega, na ndĩ mũira tondũ ndĩ kũrĩa ground, na njuge CBC harĩa yũkĩire kũrehe ũtiganu. He ũndũ wa gwĩtwo studio mwena ũrĩa ũngĩ nĩ Njambi, atĩ rĩrĩa twarĩ na 844 ũhoro wa chopi andũ mathomaga, no nyende kũheana wĩra andũ magerie kũrora andũ acio ũguo mathomaga rĩ, tuoka thĩinĩ wa ũndũire na society, no moyaga mawĩra, no monekaga membere, tondũ ndĩna ma ũmũthĩ kũrĩ ona gũkũ kwanyu kwa Royal Media nĩ ũgũkora andũ na rĩngĩ nĩo mena gũtongoria, nĩo mararora maũndũ ma ũtabania wa maũndũ, na ũgakora rĩngĩ arĩ harĩa average. Koguo nĩ ngwenda kuga CBC ũrĩa ĩkĩte ĩrehete ciana citũ igateithia kuona kĩndũ gĩtagwo competence. Kĩhũthĩre kiugo competence ũngĩrora kaingĩ ĩtaũragwo nĩ skillfulness. Ndeka Gĩkũyũ gĩakwa ngorete kiugo skill nĩ wara, to ũgĩ wara ũthiĩ ũtuĩrie mũno Njoroge, na wara nĩ kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kaũndũ ũhotaga ũtarĩ na wara wako. Koguo rĩu rĩ, o mwana wothe nĩ arĩ na wara wa kaũndũ, na nĩkĩo ũkoraga kambuni ĩno no ĩkĩo na ĩrĩa ĩngĩ no ĩkĩo, tondũ o kambuni ĩna wara wayo. Rĩu haha ndĩrenda kuga CBC ĩrehete ciana citũ tũrore atĩrĩrĩ, ũyũ nake mathabu ona ndakĩrĩ aheo tiki ona igĩrĩ, ahetwo nyingĩ nĩ tiki ĩmwe, no mwana ũyũ ũngĩmũkora, tondũ tũramona nginya maratũrehera wabici, tani ndĩhe mwarimũ mũnene, wakora mwana akũrehera acorete mbica, na warora piũ niwe gũcoraga, na nĩ ũrona piũ he maũndũ arakuonia. Koguo nĩ ĩrarehe skills icio, na tũkona kĩrĩa ũrĩa ũngĩ nĩ kĩndũ gĩtarekagĩrĩrwo mũno mwena wa aciari, na nĩ ngwenda kuga ũguo njĩre aciari, CBC ĩrakũrehe hakuhĩ na mwana na mwarimũ. Nĩ njĩra kũigua mũciari akĩnegena atĩ arutithia akinya mũciĩ akora iciko ciake ciothe irutĩtwo nĩ mwana, ciharaganĩtio thĩ mwana, no warora kĩrĩa mwana arendwo eke nĩ mwarimũ nĩ gũtara iciko icio, atigage o gũtara atĩ nyamũ ciandĩkĩtwo mabuku-inĩ, atarage nginya indo iria onaga kaingĩ. Koguo ũgĩ wake nĩ ũraingĩra na ihenya, tondũ arahutania na maũndũ marĩa marĩ ho. Na maya mangĩ ta rĩu twarora ũhoro wa ũrĩa twekagĩra 844 system, ndiroiga yarĩ njũru, no ira wa ma nĩ yarĩ nao maũndũ mangĩ mahanaga tarĩ gĩthomo, tarĩ gĩthũngũ nĩ tuge commercialization. Nĩ yakuithagia mwana maũndũ, atĩ mwana oima gwa tatawe arerwo agũkinyia 400, agĩcoka kwa mamawe noguo arerwo, acoka kĩrathi mwarimũ aramwĩra 400, ithe kwanza ndarenda kũmuona agĩcũngĩrĩra hwaĩ-inĩ nĩgetha akinye 400. No rĩu ũngĩrora 400 mau mana marĩ mega, no kĩo kĩa mwana ona ũrĩa wĩna 300 aroretwo wega, nĩgetha wara wake wothe ũke ũgĩakagwo ta icio tũroiga pathways, nĩ tũgũteithia ciana citũ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcirĩra hau hegiĩ mũciari, tondũ nĩ twanaigua aciari aingĩ na tũkaigua nginya arutani amwe makĩhana ta mangĩnoga makĩrĩ wĩra, no wĩra ũcio ũkaritũha makĩria mũno, nĩ tondũ aciari nĩ makoretwo makĩria mataũni-inĩ, aciari nĩ makoretwo magĩteta makauga tũgetio kĩna gĩa gwĩka CBC, no niĩ ndĩ wĩra
kuria nyandikitwo tuge guku kwa Inoro TV ndiriumira guku thaa 4 cia utuku kana thaa 3 cia utuku kuhota thaa 4 cia utuku kana thaa 3 cia utuku kuhota guteithania atia na muciari ucio urauga ena uritu wa kuhota guteithania na mwana wake guthoma kinyagia aciari amwe magakinya handu makaria miario iho ya kuga nie wira wakwa ni kuriha bithi wira wa mwarimu niguo guthomithia tutanacokia kiuria kiu tombe tuthie mwena uria ungi kwi Jabi wa Jau. Jabi ututware matura-ini utumenyithie kuhana atia. Thengio muno mundu gwitwo Haru Njoroge wa Maina mwena mundu gwitwo Bishop. Tuguthie na mbere na ndereti ino ya CBC kwa hinda riri twambe tuthikiririe miario ya mundu gwitwo PS Belio Kipsang akiaririria ciegi capitation. Tutanamba guthie kwi Belio Kipsang twambe tuthie kuri mwandiki witu wa mohoro gwitwo Simon Ngure. Simon Ngure ni mwandiki witu kuma kaunti-ini ya Nyandarua, twarie nake na njira ya imwe kwa imwe. arutani aria makoretwo makirutana mutaratara uria ukoretwo ugithi na mbere rungu wa thirikari ino iriho wa CBC na niguo gutaukirwo makiria hihi maundu maria mekikite kana matahotekete gwikika rungu wa mutaratara uyu niguo gukorwo ngiaraniria na umwe wa aciari aria ndikire nao muthenya wao muthe. Karibu thiini wa uge waku ino ni Inoro TV. Nituonete arutwo aingi kana thirikari ikinyiriria ati hi mutaratara uyu ni ukuhotithia arutwo ringi muruto wina kiheo ta gia guthondeka indo ta ciondo kikumba indo cia ndoro ati mutaratara uyu ni ugucangira na njira nene ukorwo ugikuria iheo ta icio. Hihi we uri ta muciari ni kautiganu kariku wonete ni urona undu uyu ugikinyanira? Githomo giki ndire hakwa njuge githomo giki ni nyonete ni kiega tondu gitihana ta kiria ithuĩ twagithoma kia 844 tondu maundu maria mareka ni maundu practical thiini wa cukuru na maundu maya ni makorwo me engaged in future career wise na makorwo mari andu ega na agutegemewo ni bururi witu thiini na njira ya githomo kiu marathoma thaa ici. Nĩ ngatho ngorwo ngĩaraniria na mũrutani ũmwe rĩhi ũrĩa ũrĩ mũtaratara-inĩ wa JSS nĩ gũkoretwo na mateta maingĩ mũno ma arutani hihi tũkĩigue o marĩ andũ arĩa marakinyanĩria mũtaratara ũyũ hihi nĩ mĩhĩnga ĩrĩkũ marĩ nayo kana nĩkĩ mangĩenda gĩkorwo gĩkĩrorwo nĩ thirikari. Rĩtwa rĩaku na hihi ũrutani wa JSS ũhana atĩa rungu rwa CBC? Thengio mũno, amarĩtwa makwa njĩtagwo Gĩtahi, mwarimũ wa JSS gũkũ constituency ya Kinangop. Wa mbere ni ningenda kuga CBC ni njega na ndire na mahitia, no CBC ungirora uria ya implementirwo ina mahitia maingi muno. Undu wa mbere ungirora thirikari uria yekire yoete arimu ikandika na kandarathi na arimu acio makaigwa makuite ngoro tondu matingihota guthie na mbere. Arimu hindi ya twikirathi ono kiragwo motivate mwana ndungihota ku motivate mwana ukirihagwo ciringi 17,000 na nikio turenda kwira thirikari wa mbere yambe motivate arutani na nigetha tucoke guthii ikinya riu ringi. Wakari twina challenge nyingi muno tondu ngoro CBC uria yokire. CBC yokire na njira ya kuga ati mwana anengerwo kiria arenda. No macukuru maitu nginya ndagika-ini ino tutire equipped na indo iria turabatara. Wa mbere ukoraga githomo iki gia CBC twathomithia ukerwo utumire kindu gigwitwo digital literacy. Nginya mothe macukuru matire ma connect na internet, computer gutire na maundu mangi maingi ta macio. Arutani o hamwe na aciari a guku Kinangop na nĩ maundu tugukorwo tukirumanĩrĩra namo kuona ũmũthĩ bado tũrĩ ona gĩikaro na aikari kana arutani a mũtaratara ũyũ wa CBC arĩa nĩ arutani a JSS nĩgetha matũmenyithie makĩria hihi makaya mao nĩ marĩkũ na nĩkĩ mangĩenda thirikari ĩkorwo ĩkĩmekĩra. Ngũcokeria Mwaro studio kuma gũkũ injinia Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio muno mundu gwitwo Simon Ngure ni mwandiki witu wa Nyandarua County. Tobe tucoke ngũhoka ni mwathikiriria miario ya muciari umwe wa CBC na murutani umwe wa CBC aria mauma na Simon Ngure. Na kumana na dereti yao njurie kiuria giki, are our teachers equipped? Arimu aitu aria twina uri ni makinyanirie ikiro, ni marutirwo uria mabatie guthomithia mutaratara-ini uyu wa CBC? Thank you, Jabi. Reke njuge arimu aitu ni athomithie wega through kuringana na
in-service programs, na ĩndĩ ya rũtha nĩ macemanagia othe share experiences ĩgiĩ kuthomithia CBC na thĩinĩ wa junior school, especially thĩinĩ wa private schools. Twina challenge ĩyo ya gũkorwo tukimatwara thĩinĩ wa workshops ici cia kuthomithia ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũthomithia. No, we go out of our way to make sure ni manyitana na public schools manigetha mahote kunyita the skills, na ni maranyinyita wega muno Jabi, na magekira kĩo biũ kinyoko na mwana ni nyambĩrĩria ku own the kiria arathomithio na aka display on paper. Mũndũ gwĩtwo arimũ nĩo mwĩhoko wa mwana rĩrĩa mũrutwo arĩ thukuru. Koguo rĩrĩa mwarimũ ũyũ atuĩka atĩ ndarĩ na motivation, mwarimũ ararĩhwo ciringi 17 rĩ, mwarimũ ũcio kwaria ma no akorwo athomithĩtie mwana ũndũ kanjo ya neki ĩngĩhota kũruta kĩgeranio mwana ũcio eke. Thank you Jabi. Ũndũ mwe nguga nĩ atĩ mũndũ agĩthura wĩra wa warimũ nĩ bataire gũkorwo ũrĩ wĩra umanĩte na kwendera na passion, atĩ ndĩrathiĩ gũtuĩka mwarimũ nĩ tondũ nĩ ndĩrenda pass information ĩrĩa ndĩnayo, nĩ ndĩrenda gũteithia ciana citũ na nĩgetha ikahota kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ wao hau baadaye. Na kwoguo ngwenda kuga atĩ there is always a starting point, na wĩ ta mwarimũ jukumu yaku ti kũrora mũno mbeca. Of course nĩ njũĩ mbeca nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na nĩkĩo gĩtũmaga tũthiĩ mawĩra-inĩ, no nĩ tũbataire kũrora atĩ mwalimu ũcio ũrambĩrĩria arĩ intern teacher, it is seasonal, it is for a time, na nĩgetha akorwo ena experience as the government ĩrarora ũrĩa ĩngĩhota kũmatua permanent. Na kwoguo no njuge atĩ yes, mwalimu ũyũ nĩ akũhota kũharĩrĩria ciana ũndũ mangĩhota kũgerio, nĩ tondũ mwalimu ũyũ athiĩ kĩrathi rĩ nĩ arathondeka lesson plan ũrĩa bataire gũkorwo ĩgĩthondekwo na agakahota kuinterpret kana kugeria kuthomithia ciana kũringana ũrĩa curriculum iharĩrĩirio. Kwoguo no njuge atĩ arimũ arĩa twĩnao acio marathomithia thĩinĩ wa junior school atĩ it is a seasonal, nĩ kaũndũ gagũka na gathiĩ, na ona tũngĩrora mawĩra-inĩ marĩa mangĩ mothe ona mandagĩtarĩ manjagĩrĩria na internship. Mũndũ agathiĩ internship, after internship nĩrĩo mũndũ akoragwo akĩgerio kana nĩ akinyanĩire, mũndũ ũcio nĩ akoragwo akĩgĩa na experience and then agacoka akandĩkwo wĩra permanent. Nayo issue ya gũkorwo kwĩna low teacher learner issue, ũgakora kĩrathi ta rĩu thukuru-inĩ cia mĩthingi, reke tuwe mũhano cukuru ya kũrĩa nyumĩte ĩtagwo Kamandũra Primary School. Ũkaingĩra kĩrathi kĩa grade 4 Kamandũra Primary kĩna ciana 55. Mwarimu ũyũ nĩ ũmwe. Ona igerio ici cia nekiri, ona igerio ici CAT mareka the continuous assessment test. Mwarimu ũyũ angĩkamaka igeranio cia ciana ici 55 nĩ ikanĩri. Ngwenda kuga atĩ no heane mũfano ona wa ta mũciari. Ithuothe tũrĩ aciari tũtiganaine. Kwĩ mũciari wĩna ciana 2, kwĩ mũciari wĩna ciana 10, na ciothe ndaugaga atĩ tondũ ciakwa nĩ 10 rĩ ndikũmahũnĩria. Kwoguo wĩ ta mwarimũ nĩ ũbataire kũrora atĩ ndĩna ciana 50, njĩra ĩrĩa njega ya kũmageria kana njĩra ĩrĩa njega ya make sure atĩ ciana ici nĩ ciathoma na ndahota kũmageria nĩ ĩrĩkũ. Na no njuge atĩ o mwarimu nĩ abataire kana o mwarimu nĩ agĩrĩire arore, for example, agĩkorwo twaheana hihi project rĩ, ũkarora ciana namba ya ciana iria wĩ nacio na ũkageria gũ spread out, tondũ igeranio iria tũraheana ta neki ti ta iria cia tene atĩ nĩtwaugaga atĩ kĩgeranio gwĩkwanjia thaa 2 nginya thaa 5. Tũraheana a flexible period. Akorwo nĩ project tũheanaga mĩeri 2 nĩgetha o cukuru tondũ ĩna different needs ĩkahota kuinterpret kĩũria kĩu, which is a very open question, na ĩkahota kwĩbanga kũringana na resources iria menacio na kũringana na arimũ arĩa menao. Kwoguo nĩ very flexible atĩ cukuru nĩ kũhota kwĩbanga kũringana na arimũ arĩa menao na kũringana na kĩgeranio kĩrĩa tũheanĩte. Na nyambe njikie mwaro kwĩ Haron Njoroge wa Maina,
na tugicokereria niguo tugucokereria na Haron Njoroge twambe tuhumuke oro hanini ni tugukorwo tukiraniria na inyuĩ twacokereria. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Skiza chapa, ushinde. Jamani, watu wa Kakamega wanajua kama umepata pesa za kupanda? Wanajua. Sababu nilikuwa nimewaambia, nilikuwa nimeeneza habari, waambia kwamba skiza chapa ndio kusema. Ama kweli hatuwezi tukaandika kwa mata ilhali tuna wino, cheki yake ndio hii hapa. Heko sana ndugu yangu. Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana. Bado kuna zawadi nyingine, sio? Kuna zawadi nyingine. Asante. Skiza chapa, ushinde. Hii ni wiriragiria gutwarithia ngari njeru. Riu Maridadi Motors ni marakuhe mweke wa gutwarithia ngari njeru thiini wa kihitahitano kia G-Drive na Maridadi Promotion. Ni undu muhuthu uria wagiriirwo ni gwika ni kugura ngari kuma Maridadi Motors kana wigithie mbeca na Maridadi Investment Cooperative ona kana wigire Maridadi Sacco na no tuike muhotani wa ngari njeru muthemba wa Nissan Days na no wihotanire iheo cia o muthenya ta thimu cia moko, microwaves, bodaboda, tuk-tuk na ingĩ nyingĩ. Wĩhĩka narua ndũkahĩtũkwo. G-Drive na Maridadi Promotion. Hahoro makeria hura 0709888777 kana ucere wabici ya Maridadi Motors Ridgeways opposite Total Petrol Station. Mawatho na mekana kuhuthika. BCLB number ni 00073. Neki tigotora nyumba na mutekuriha. Enough is enough. Baba ko tariha nyumba. Heka undu njui mutoi ukai Baba rako riko kutorehaga endi nikotara tindanira nyumba icio mahiga magititwo. Buy and build in Kikuyu. Nova Prime marakurehera Fortune Ridge Phase 2 Kikuyu Thigio 800 meters kuma Kineri Shopping Center. Terine Red Soil farafara de nyoe kwena mae na thitima. Thogora ne girimagana kenda ma mirongo ere deposit girimagana matatu. Balance ore hena mieri tadatu. Fibone 0719120120. Nova Prime, you dream it, we deliver. Kwa jina naitwa Lucas Omondi na ninaishi Lang'ata. Ile kazi nilikuwa nafanya nimestaafu, nafanya tu biashara yangu tu. Jana wakati ile baada ya kutoka mazoezi nikasema acha nijiwekelee kidogo. Nikijiwekelea hivi nikasikia kasimu. Kuangalia message nikaona kala kumbe kuna ukweli ndani yake. Ndio hapo kafuraha kingine kakaanza kuingia, kajasho kakatoka nyembamba. Hata in fact huyo kijana wangu pia ndamwambia hebu pia wewe kamata kakitu. Shabiki imenisort sana. Imenisort sana. Because kuna biashara ile nilikuwa nimeanzisha ya kuuza kununua mifugo na ninauza. Unaweka Mungu mbele alafu pia anakupatia mawazo. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587.
nĩ ngatho mũno nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ya uge waku haha noho ũngĩhota kwĩyaria ũtũtarĩrie maũndũ mũtaratara wa gĩthomo wa CBC ũkoretwo ũgĩkinyanĩrio na njĩra ihana atĩa we kwanyu maũndũ makoretwo mahana atĩa mĩaka 8 ya mathomo maya ma CBC mwena ũyũ wa studio thiĩte na mbere gũkorwo na gĩikaro na Virginia Wanjikũ Ngindiro leo gweciria rĩtwa rĩu ndarĩnyita wega Virginia Wanjikũ Ngindiro na tũrĩ na Bishop David Makimei kuma kũrĩa gwa KEPSHA nĩ kĩama kĩa arutani anene a cukuru cia mũthingi ĩrĩa ĩtagwo tũmetaga hendi kũndũ kũingĩ tũtitindanagĩra na maũndũ macio maingĩ tũmetaga hendi thengio mũno nĩ gũkorwo na ithuĩ tũcokerere o harĩa mbere ya tũthiĩte Kĩrĩnyaga tũcokerere kĩũria ngũrĩtie tũtanathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kwĩ Njambi kĩũria kĩgiĩ aciari itemi rĩa aciari nĩ rĩrĩkũ thĩinĩ wa CBC na tawe Mr. Makimei nĩ ũkoretwo cukuru ĩrĩa ũkoretwo ũgĩthomithia tuge taũni gĩcagi-inĩ hau ũguo gatagatĩ-inĩ aciari a mataũni tũiguĩte magĩteta mũno atĩ nĩ maraigĩrĩrwo mũrigo wa gũkorwo magĩthomithia ciana na mena wĩra wa gwetha bithi wĩra wa kũhumba mwana ũyũ itemi rĩa mũciari nĩ rĩrĩkũ thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa CBC na ngĩrĩ oya atĩa akenete atarĩ na marakara kũrakarĩra mũrutani nĩ wega Njoroge na njuge mũno ngĩaria nĩ ũndũ wa mũciari ũrĩa tũroiga wega nĩ tũrarora ũtiganu wa CBC na 844 nĩ tũĩ wega na no wega twarie ma aciari nĩ mararekereirie mwena wa gũkũra kwa mwana kuma age ĩno ya gũthiĩ cukuru na gũgiagia rĩu harĩa rĩrĩkĩria gĩthomo makahana nĩ matigĩra mwarimũ no rĩrĩa tũrarora CBC tarĩu ona tũciĩtaga learning areas ciothe ũgũkora mwana arendwo athome rĩu oimĩte nja ya rumu ĩyo kĩrathi kĩu ũndũ egũthoma nginya evarakĩinũka athome kwao mũciĩ athome tarĩu rĩrĩa na madamu wa kũrĩa NEC no gũtũririkania rĩ ũndũ ũrĩa mambĩrĩirie wa mbere grade 3 ciana ciahatire thoko na nĩ ũrĩa twaririe aciari nĩ maririe mũno mekĩrwo makunia mahana ciana rĩu ataũni nĩguo maroiga tondũ rĩu ararora kana ka grade 3 ũrĩa kagĩrwo nĩ gũikara gegatheru kĩrathi gathome gĩothe kĩingĩre mũtwe no rĩu twarora mwana ũcio athiĩ thoko rĩ hĩndĩ ĩyo arahata he kaũndũ kangĩ arona na nĩ ingĩenda rĩ mũciari ũcio wĩ thoko arona mwana akĩhata ainũka akorwo wake nĩ ekũhataga ona agĩrwo gũikara nake thĩ amũrĩa nĩ atĩa wĩrutire hĩndĩ ĩyo uma thoko nĩ atĩa wĩiguire andũ makiuga ndũĩ nacio nĩ ciana no iraigua mwana ũcio nĩ arĩkia kũmenya atĩrĩrĩ togũthoma niĩ ngatuĩka ndagĩtarĩ ngatuĩka kĩna no nĩ ndĩrendwo nginya gũteithia marĩa mathiũrũrũkĩirie tarĩu tũrahanda mĩtĩ tarĩu mũthenya wa Friday ĩyo nĩyo macukuru tũhetwo nationally tũhande mĩtĩ rĩu mũciari aigua nĩ kũrahandwo mĩtĩ rĩ ona korwo nĩ eke wega nĩ akorwo nake agũrĩte mũtĩ wake oige nawe Juma tondũ ndũrathiĩ cukuru ũguo mũrahandire cukuru nawe nĩ tũkũhanda yakorwo handũ hangĩ kĩhandwo ona gĩkorwo to magĩke tarĩ ndami ona korwo maikaraga estate-inĩ matigũra ikunia na mekĩre tĩri o mwana oneke nĩ ahanda mũciari nĩ arendwo aingĩre na nĩgetha rĩrĩ bwana Njoroge twarora society itũ rĩ ciano irathiaga ithomete nginya akeheranwo na andũ rĩ arathiĩ akĩingagĩra maũndũ mangĩ na nĩkĩo njugire kĩambĩrĩria mwana ũyũ atĩ no anyitire ũcio nĩwe mwana rĩ ti othe mahotete kũikara me placed wega thĩinĩ wa society angĩona makoretwo makĩrũa na maũndũ tondũ hĩndĩ ĩyo athomaga
ndonagio ndungi morally onagio maundu maya ma guthoma koguo no ukore maundu mangi ona kwiyaririria ndarahota ni ta cabbage reke njugi uguo ni turenda muciari anyitane na mwarimu tugerie mwana uyu akiuma thukuru agitonya mucia haria hothe arigera ni aramenya sosa na ndiroiga muciari urio muciarite onawe mwendia wa nduka we muciari mwana uyu agikorwo ni oka haku he kindu atumwagure reke orore ona ni atio angigura no mwire no mwikie kio kana ungiona mitugo ndirathi wega nigetha tucoke haria twari mbere we riria twakiraga uguo ati ungianyitirwo ni baba wanyu munini ukihia na kuvara nuonagio njira ithuothe ri tunyitanire muciari neho turamwenda aciari ndirehoka ni maigua reke tumbe tuigue aciari a kuria Kirinyaga na nyitite mirohonge-ini rwa githomo marauga atia uhoro wigie mutaratara uyu wa CBC gukinyiria haha tukinyite tugicoka tucokererie na Virginia. Nĩ ngatho otoguo arĩkia gũtarĩria nĩ matwe mwena wa Kutus gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga no tũrĩ taũni-inĩ ya Kutus kũrĩa cukuru-inĩ wa Alba na nĩkuo tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũtaũkĩrwo maingĩ megiĩ mathomo ma CBC na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũrũgamĩrĩri mũnene atũtarĩria twĩre mũtaratara wa CBC ũkoretwo hana atĩa tondũ nĩ kuoneka atĩ o nĩ mambĩrĩirie na nĩ makoretwo mebangĩte na njĩra nene atũtarĩria twĩre mũtaratara wa CBC ũkoretwo na njĩra ĩrĩkũ twanjie marĩtwa ni horo wa majitagwa Alfred Nyaga na ni thiĩ tũrathiĩ na mbere na kũbia CBC thĩinĩ wa thukuru ya Aruba. CBC kana kithomo gĩkĩ kĩerũ gĩa CBC nĩ tuonete gĩkĩega na compare na kĩu kĩarĩ kabere kĩa KCPE CBC nĩ ĩroneka ĩkĩengage ciana wega mbere njuge nĩ rabota gũtũma ciana igĩe na good communication skills nĩ ira develop ciana tondũ kĩthomo gĩkĩ nĩ kĩbotete ciana kũbea enough time ya co-interact nigetha mabote gũtuĩka critical thinkers na nigetha mathome amongst themselves na ũndũ ũcio nĩ tũrona nĩ ũramabotithia magĩa a lot of confidence thĩinĩ wa ũtũũro wao. Mwana nĩ arabota gũchoose kĩrĩa angĩenda in life no konaga nĩ araiba all the time nigetha challenge the rest. Through that aramangena makathoma from him or her na ũndũ nĩ ũroneka taka ongereta ũguni thĩinĩ wa bũrũri. Ciana ikĩthiĩ na mbere na gũtuĩka creative innovative na nĩ tũrarora tukona ũndũ ũyũ no tũke na maũndũ mangĩ very clear in future kũbĩtũkĩra mũtaratara ũyũ. Tuona mwena mibango ta ya computer na twacoka tuona ciana nĩ ihotaga gũthiĩ thĩinĩ wa junior secondary school nĩ makoretwo makĩingĩra nginya laboratories. Maũndũ maya twamonaga secondary-inĩ gũkũ kũrathiĩ atĩa kũringana na mũtaratara ũyũ? Nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩkĩ nĩ tũkoretwo na tũbotete gwĩkĩrĩra ciana kĩrĩa ciana ingĩenda kwĩna cio irigwe irendaga gwĩka maũndũ ma computer nĩ tũbotete gwĩkĩra computer cia kwĩgana right now twĩna mageria computer functioning that although we still need more it's a challenge. Nĩ tũbotete gũkorwo tũgũrĩte indo cia music gwĩ ciana interested mũno na nyĩmbo na nĩ tũbotete gũkorwo tũgũrĩte music instruments na nĩ tũbotete gũkorwo na twĩkĩte science lab nĩ ũndũ wa ciana iria ironeka innovative ibote gwĩka practicals cia kwĩgana. Were resource consuming ũkĩringithania na mũtaratara ũrĩa wa 844? Okay, mũtaratara wa 844 nĩ watĩkaga time tondũ mwana no mwaka angĩathire through all the classes and all the subjects kinya iria tarahota kinya iria atarĩ fit nacio no ino it's very fast to identify ũhoti wa mwana so it's very fast, it's not taking time. Urenda kũnjĩra mwana kwena taranda fulani nĩ agũkorwo akĩmenyeka tene kana tandarĩria ũguo na njĩra njega? Gũgũtarĩria na atĩrĩrĩ mwana agĩka activities because this is learners based ti ũrĩa mwarimũ nĩwe watĩkaga role mwana agĩka activity nĩ ũrahota kũmenya ũhoti wake tene nĩgetha tukahota kũmũnacha na ihenya tũtekũtake kahinda gothe. Nĩ ngatho oguo arĩkia kũigua mũtaratara wa CBC nĩ ũmwe wa mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũcenjetie maũndũ na gĩkĩro kĩnene kuona atĩ amwe aitũ tuonagĩra computer twarĩkia warĩkĩtie thĩinĩ wa ũkarĩkia secondary ũgathiĩ kuonera computer wauma nja no gũkũ kũroneka atĩ computer aramĩonera o gũkũ thukuru hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ kĩrathi-inĩ kĩa junior secondary. Handũ-inĩ ha Inooro TV ngĩcokia mwaro kũrĩ we njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio Boni no igwa Boni onake ngwĩciria no wa hĩndĩ ĩyo ĩtagwo ya before tondũ nake oneire computer town ya hau hao.
Virginia tugiuka kuri we tutanaba tugukorwo tugikuria kiuria utucokeria kiuria kia mutaratara uyu ni twajia kukinyaniria na ni tukinyanirie kinya haha umwe wa mihinga kana umwe wa mawira maria twari twiketa bururi-ini kwandika arutani makiria ma 40,000 gukinyaniria mutaratara uyu wothe twake irathi maundu ta macio na cukuru cihote gukorwo igikirugamirirwo mbere yo twirite kana ni tuhotete gukinyaniria macio na ni atia tungika nigetha tumakinyanirie reke tumbe tuthikiririe miario ya mwandiki mukaru wa ministry ya Kigina Belio Kipsang agitariria uhoro wigie besha iria iraheo mashukuru kana capitation. We have already formed a joint team of Ministry of Finance, Ministry of Education, and the National Constituency Development Fund Board. And one of the things that we are pushing on is the release of the exchequer of the 3.4 billion shillings that was transferred to CDF. And Treasury has given us a commitment, because we've told them that we must be able to build 16,000 classrooms by December. And part of the money that will take us there is the 3.4 billion shillings. Yes. Ucio ni mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo akiaririria he besha makiria ma bilioni 3.4 citari cirarekererio cia guteithiriria gwaka irathi laboratory ndaigwa boni wa thuku oria arutani ku Kirinyaga uhoro wigi resources iria irahuthika mutaratara-ini uyu tondu kwaria mani nyingi uringithanitie na iria ingi cia mutaratara uria ungi wa 844 na thirikari mwaka uyu irauga ni irabatara ciringi bilioni 2.7 cia gukinyaniria mwako wa laboratory na irathi na nitugukorwo tugithikiriria miario ingi tugukorwo tugiguthakira thutha mutheri no tumbe tuke kuri we Virginia twire inyu muri ataramu a githomo matari active thirikari-ini na matarathomithia no mwe haha mukiheana motaro na guthurima maundu murona tukinyite ha uhoro wigie infrastructure na resources cia gukinyaniria mutaratara uyu wa CBC. Thengio muno Njoroge. Itana cokia kiuria kiu kia infrastructure reke njikie mugambo wigie aciari na undu mwe tukoretwo tugithuthuria muno ni uhoro wigie aciari no ria tungihota gutuma makuhiririe cukuru citu na makorwo makiruta wira ucio makenete utori ugutariria hau kabere na gwiciria he bata kurora maundu nigetha uria tuguthie uria aciari magutukua ona ithe mone na ithuĩ nĩ tũrakorwo twĩbangĩte o kaũndũ kega we tondu ũngĩgĩkoragwo o mũthenya ũndũ ũrĩa ũreka ti ũndũ kwĩharĩrĩirie andũ andũ nĩ marigagwo kaĩ tũtarebangĩte wega kaĩ tũtarokoretwo tũĩ maũndũ macio ũguo njuge ngĩaria mwena-inĩ wa aciari kũringana na mĩgambo ĩrĩa ngĩiguĩte na ĩrĩa tũkĩiguĩte na ũrĩa aciari mangĩkĩenda no mende ũhoro wa kũheagwo maũndũ nĩgetha magĩbanga kabere hanini tondu ũgũkorakorwo ta project icio nĩ njega mũno na nĩ waigua ona mwaria wa neki akiuga ugire tũheanaga project na tũkaheana mĩeri 2 ũguo tũngĩhota gũtwarithia o ũguo macukuru-inĩ rĩ ona waciari tũkamahe kahinda ga gwĩbanga rĩ tondu nĩ tũĩ aciari aitũ amwe nĩ aciĩbarwo ati wĩra wa mũthenya indo icio rĩngĩ nĩ arenda kũgũra na ona indo ingĩ matirabatara kũgũra indo ingĩ mũciari ũcio arenda akorwo kwanyu kwĩna bamboo fruit thondeka mũciĩ ũguo no rĩu nĩ harakinya nginya hagakorwo ũrĩa wendikithio ũrĩa wĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ ũgakorwo ndũrakinyanĩra wega tondu tuonithia atĩ nĩ tũrĩgũraga handũ ha tũthondeke rĩ ningĩ ubunifu ũcio wa mwana nĩ twaũte tondu ekũreheirwo project ĩyo nĩgetha ahote kũrora indo iria mũthiũrũrũkĩirie nĩ irĩkũ angĩhũthĩra nĩgetha ahote kũruta wĩra ũcio ũguo he bata ona macukuru kũrora ũhoro wa aciari hanini njoke kĩũria kĩu woria kĩa infrastructure nĩ ũramenya twĩ kahinda-inĩ karĩa kwĩ mĩario yaririo tũgĩtuĩka no tũthiĩ no ciana citũ no ithiĩ secondary grade 9 rĩu aciari matiramenya wega nĩ tũrathiĩ 9 kana tũtirathiĩ no njuge atĩ wĩra nĩ wambĩrĩirie no wĩra ti mũrĩku kuonania atĩ hena bata anakorwo mbeca icio cia nĩ igwaka kĩrathi nĩguo nĩ igwaka laboratories nĩguo no kũrĩ maũndũ maingĩ marabatarania thĩinĩ wa kĩrathi gĩkĩ ũngĩrora mathomo marĩa practically
na twario ndo ugithie taru ugithie private cukuru iria njega ri no na cukuru teyo ina keyboards ina ke ni rafatara ate thengia kirathi hena indo ingi igubatara muno makiria uguo mutaratara witu wa infrastructure ucio ni kindu kimwe kirathi ni kindu kimwe no indo ici ingi cia resources cia guthoma tondu nigetha nie ngituike ndina talent tuge ya guthaka keyboard ri itangikorwo ndina keyboard ya cukuru no na ndingihota gwika ati ingikorwo ndi cukuru eretwo kama hindo ya okuri riri na ndire na ndikuhota gukorwo ndina keyboard muthenya ndingihota discover in that line so beyond kirathi ni kindu kiega no hena maundu mangi maingi turafatara ona korwo ni working labs icio cia home science cia art and craft nigetha tools icio ciothe cikorwo cicokaniriirio wa keri kwina horo wa arimu na ngoro yakwa ni njiguaga irituhirwo muno njarie ha tondu riria guthuthuria ngona ati uhoro wa junior secondary tari niturona uria gukoretwo rucini ni ndona nginya ni kwa circular kuma kwi mwandiki wa arimu akiuga kuri kundu arimu matanathie macukuru makiuga matirarihwo wega of course yo ni internship program na yakire na mawatho maria mari ho thiini wa kandarathi iria magicainire iria makiagirwo ni gutia no turore atiriri mwarimu uyu riria twakorwo twina arimu mataraiganira ciana icio nacio citingihota gukinyaniria uhoti wao waro ucio turafatara gukorwo magikinyaniria ikorwo cukuru ina arimu eri meikari marathomithia ringi mwarimu ucio atrainitwo guthoma githungu na kindu kingi subject icio ingi uguo ni turafatara kurora horo wigi githomo na njira imwe ndikiru muno nigetha mwana wothe hari ari tondu kiria tugwika twaya gwikora gikiro gi ati twina mutaratara mwega muno mutaratara uragirire kuiganania ciana ciothe no twikore gwi ciana cikurira gatagati-ini ni undu wa gukorwo citinakorwo ciki access support iria magirire gukorwo maki access eni uguo tungiaga gwikirira no twikore o haria tuumite tugwikora ciana citinahota ona kulana uria cikwagirire ni kulana tondu riu ri angikorwo ndiari na resources cia kuhotithia guthoma o muthenya ri tondu mathomo na ni practice o muthenya o muthenya uguo kungikorwo arimu matiraigana gukorwo resources lab ta icio gutiri turaria ri uhoro wa tukiathiriria tukorwo ringi tugikinya December ni tukorwo tukinyite hau miaka yo iri mwana ucio kiri atanahota guthoma ri tugukorwo na mitaratara iriku ya gutigirira ndanorirwo uguo hena fatari fiu guikara twirore equity in terms of quality tondu ni tukumahe space yes ni tukumahe transition 100% but what are our measures of quality in terms of when they're in that institution tondu urakora ciana aciari ingire ona ni marekora mundu akiuga ni kabando ari mwana wakwa private tondu private school ni ciahotire ku adjust na ihenya muno guthondeka maundu maria magirire kwandika arimu guthondeka irathi rabuta icio kugura indo ingi nyingi mwana uria wi public uguo tugukorwo tukirehe uhoro bado wa kuhana turathutukania mundu uria wi nacio na uria utari mwana wa uria wi nakio na uria utari na ni turafatara turore handu hau muno thank you Jabi mwena ucio waku wa studio wina umwe wa atwarithia na arugamiriri principal na director wa cukuru umwe wa mundu kiumbe mathina maya tukoretwo tukimaigua cukuru-ini cia muthingi cia thirikari ri ukinyaniria-ini wa mutaratara wa CBC ri kuria ruhonge-ini rwa andu kiumbe niki mataraigua moritu maya turaigua guku thukuru-ini cia muthingi cia muingi Thengi muno mundu gwitwo Haron kiuria kiu ni tugucokerio ni Charity wa Njohi Charity kiuria kia Haron ni wakinyita wega ni thank you Jabi ni takinyita wega na reke njuge private schools wanaoni maraigua urugari wa kwaga infrastructure na njuge wega ati no nyende thirikari etikarore mwana wa private school takwata emu Kenya kana ni ngienda anyitwo ta mwana uyu wa public school tondu Jambi thina uria twina guo ni munene muno kiondo kigima tondu riria twaheirwo chance ya kuhaririria junior school mathukuru matiare na mbeca twaumite ndia covid riria gutari na learning going on na gutai na ciana thukuru private schools itikoragwo na mbeca koguo twafosirwe kuoya maloan nigetha at least to remain afloat kana tuoneke tu relevant in the education sector
riu no twende kugaha ni turageria muno ku eana the facilities iria irabatarika na nigetha ciana ihote kuthie na mbere na CBC in the junior school, but we also have very many challenges. No, with the help, with the assistance, kana backing ya thirikari ya kumenya ati mwana uyu no mu Kenya na wanore ungi wa public no mu Kenya pangigia na the central ground ya kuona kugeria kumanyitirira othe undu cio no uke wega muno no ni turageria muno no the truth of the matter is twina maroni manene muno thiini wa bengi nigetha tuhe mwana uyu the right education turamita CBC. Yes, koguo ni kuga ati to mathukuru ma muthingi kana cia thirikari iragerera moritu thiini wa ku implement mitaratara ya CBC ona inyu no muragerera moritu niguo Jabi. Na hihi ri inyu ni muragia na support jiganu kuma kuri aciari, parental support kuri inyu arutani a CBC? Turi na challenges nyingi muno kuma ona gwe aciari tondu nundu wa current situation uria hana onao matire na mbeca na tundipendaga na mbeca icio makuriha as school fees. Riu no kuona muciari agiuka kwire riu mwalimu reke mwana wakwa ikare thukuru ni nguthie gucaria mbeca agathie agaikara wiki ingi nenge na nurenda mwana uyu akorwa akiheo facilities iria ciagirire. Koguo the issue of infrastructure ni ranyita wana private schools muno mundu gwitwo an hena kaundu Bishop ekugwetete kegi ciana cia grade 3 guthie kuhata thoko ndikwendera muno njugi ati ona ndita muciari ya CBC arorete kunguruki and activity ici ni mwa sensitizete aciari kuigana, ni mwa prepare aciari psychologically ati niguo ugaikara kana aciari maikare mehariirie ati CBC enterete giki na giki na giki riria ciana cianyu ikanjiria mutaratara wa CBC ni mugabatarania gwikona nona ta aciari tondu ungirora aciari aingi magi comment ciegi ngina igeranio riria ciana ireka igeranio cia CBC moragia kari aciari macokirio thukuru mathome nao ni mathomete kiao. Okay, thank you Jabi. No njuge ati Asha ni tondu hingwera twekaga kigeranio kia mbere kia grade 3 nikio kiari kia mbere fiu na kwahoteka tutiahoteta gukinyira aciari na kuma prepare ati niguo mugukorwo mugika ni tondu kiari kia mbere na no njuge ati tukiheana project yo twaheanaga at grade 3 na no tuthia na mbere na guciheana ginya grade 12 no tukuheana ni kurora na tukona atiriri niki kiagireire hari ciana ici niki kiagireire nigetha bururi uyu uhote gukinyanira na mabũrũri maria mangi maria twitaga developed countries ni kurora tukona atiriri mathomo maria marari hau mbere marari mathomo ma guthoma na kuririkana na kwandika karatathi-ini no riu tukarora tukona atiriri mabũrũri maria mathiete na mbere ri mekaga practical na magakorwo maundu maria mathoma kirathi ri ni maramatambia na kuunja ni mwathomithio horo wa environment kana maria maturigiceirie ni mwathomithio horo wa hygiene kana guikara na riera riega koguo tukarora tukoria atiriri thiini wa kirathi ri mwana ucio no aremwo ni ku apply knowledge iyo no ouma hau njari ni arahota kuhuthira kiria mwana ucio athoma nionio ati ni kubataire gutherio ni kubataire kugia na environment theru but the best way ni oumeja athie in that market na nigetha ahote ku implement kiu ekite kiu athomete na koguo no njuge ati kumania na higo that was 2018 nituthiete na mbere na kuria ginya macukuru ona ithwe na njira citu tukageria kuiguithia aciari mahote kunyitanagira na arutani na mahote kunyitanagira na mwana na nigetha itwega gutwika ati murigo no wa muci no wa murutani murigo utwike ni wa andu othe he gitina kiria muciari abataire gukua he itina riria mwalimu abataire gukua na mwana koguo andu acio atatu no nginya makorwo magithie thabari imwe
no twatuika ati ni twatigira mwarimu then ni haukorwo hena thina koguo no njuge ati mashukuru ona ithwe taneki ona aria makoragwo magithondeka curriculum ni tuthiete na mbere na kugia na mutaratara ucio na tukandika ginya ma policy na tukageria ginya kuheana information ati fata wa muciari gukorwo akirora kira mwana areka ri ni uriku na koguo ni undu progressive ni undu rathio na mbere na nigetha tutuike a kugacira thini wa mutaratara uyu witu wa CBC. Thengio muno mundu gwitwo an kwa ihinda riri twambe tuikirie oro hanini ndugathie kurehu na ndukahutie mitambo ni tugucokereria. Top Care Lands Kenya niturakuririkania we ogorete na izwe na duoyete title deed oke ombioe na leu ohoro mwega ni ati twina mugunda mweru nyua Juja Farm uria turakwenderia 695,000 only kundu guku tukuirigeire wega na neighbors makinyire tene na kuo Joska Kangundo Road tumefika buroti ya 50 by 100 tuthiete ginya 395,000 tosherere Rural Town Greek Towers first floor kana otore thimo oreu 0708 000 999. Top Care nemoshie waku bue hakeku wa waigithia. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Baya, tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusote. Angĩkorwo ũthagira matatu gũthiĩ thabarĩ nguhĩ kana ndaihu, tigĩrĩra warĩ hafĩa yaku na njĩra ya digital. Warĩ hafĩa, tigĩrĩra na wamũkĩra rĩthiti yaku thimũ-inĩ yaku, nĩguo atĩ kũngĩgĩa na ũndũ ũbatare kũrĩhwo nĩ insurance, rĩthiti yaku nĩyo ũira waku. Angĩkorwo nĩ ũrĩ na ngari ya ũkui wa mũingĩ kana matatu, nĩ ũrabatarania ũkorwo na njĩra ya thii ya kũrĩha tigiti kũgerera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, nĩguo ũhĩtũkio kũheo insurance. Maũndũ rĩu nĩ digital. Aranĩria na mũndũ kana kambuni ĩrĩa kwendagĩria insurance, ũheo horo makiria. Skiza chapa, ushinde. Jina lako hili? Majina kamili? Kabila. Kiwango cha hela? 50. 50,000. Mpe ndonge, inaitwa ndonge. Za kwangu. Tunakupa na zawadi. Kadhonge. Asante sana. Yes. Robai Achimba. Nashukuru sana. Uzidi kushiriki Skiza Chapa. Yes. You never know, unaweza bado ukapata pesa tena na tena. Skiza chapa, ushinde. Maria tukuharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Makiria ma andũ 20,000 gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩ marabatara ũteithio thutha wa gũtũngio hathara nĩ mbura. Aikaria matũra ma Kangema na Kĩharo kwaga maĩ thutha wa mĩberethi gũthũkangio nĩ matuĩka. Na aikaria Rumuruti kwamũkĩra gĩthomo kĩa waki wa thingo nĩguo gwĩthema hathara ya kĩguo. Remwe ni hithaga ũhoro wa ma. Ũtiganu nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũmenyaga nginya rĩrĩa ndĩrĩaria
Mũrĩmi wa mbembe wĩgwatĩre magetha maingĩ ũkĩhũthĩra Emaron. Emaron yũragaga ngũnga na ihenya na kaimana na ĩroneka thĩinĩ wa Agrovet ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Ũhoro makĩria twarĩrie kũgerera namba ici. Emaron, ndawa namba ĩmwe ya kũhũrana na kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo Fall Armyworm mbembe-inĩ kuma Kenagro Suppliers Limited. Niki gibataraga mundu eko hĩndĩ yothe ndagĩtarĩ angĩciria na mũrimũ wa ngoro nĩwe ũgũkwandĩkĩra uge nĩ ũgũbatara gũthiĩ gwĩkwo eko. Ũyũ rĩu nĩ mũnyaka mwega ma ĩgĩ ũritũ wa Prita ũmũthĩ nĩ kũmenyeka na meyo nĩ niĩ ngũrehe ũtheri-inĩ. Orege nitwacokereria ino ni tabarira ya uge waku kagucokeria ngatho ni undu wa gwitikira gukorwo ri hamwe na ithuĩ na gwitikira gutwarana na ithuĩ tukiarĩrĩria na tugithathaũra na kinyi ndeto ciĩgiĩ mũtaratara wa CBC na tutanamba gucoka ndereti-inĩ itũ nitugukorwo tukinyitanĩra na Sam Njuguna ni mwandĩki witũ wa mohoro kuma kũrĩa mwena wa Molo nigetha atutarĩrie ũhoro wĩgiĩ CBC kana hihi andũ a Molo nĩ maiyũkĩtie CBC kana nĩ maragerera moritũ na angĩkorwo nĩ maragerera moritũ mwena wa Molo moritũ maya nĩ marĩkũ. Sam Njuguna angĩkorwo nĩ ũranjigua. Ngatho cia mwanya muno Haron Njoroge wa Maina mukiri na Jabi wa Jomwana wa Kerwa studio na motoguo mwatarĩria tũragĩthi na mbere na gũkĩarĩrĩria ndereti ĩgiĩ ũkinyanĩru wa gĩthomo gĩa CBC gũkũ bũrũri-inĩ na mwĩroreri wa ceceni ya Inooro TV nĩ gũkĩririkana atĩ mũtaratara ũyũ mwerũ wa CBC nĩguo ũragĩgĩũkire gũkũ bũrũri-inĩ na gũkorwo ũgĩkioya ithenya rĩa mathomo marĩa tũragĩkire na mona hau kabere ma mũtaratara wa 844 na kwa ihinda nĩ atĩ nĩ mĩaka 8 kuma rĩrĩa arutwo mbere magĩkĩambĩrĩria mũtaratara wa CBC gũkũ bũrũri-inĩ kana no ure tũragĩthi na mbere mwaka ũkĩte nĩrĩo tũgakorwo tũgĩkĩingĩra thĩinĩ wa grade ya 9 na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtaũkwo maingĩ megiĩ mũtaratara wa CBC ngũkorwo ngĩkinyitana na mwarimũ ũgĩkĩũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ mathomo ma CBC nake agĩtũtarĩrie makinya marĩa tũtatũkĩtie ta bũrũri hamwe na harĩa tũkinyĩte. Karibu sana mwarimũ gũkũ gwa ceceni ya Inooro TV kwenda ũrore harĩa twambĩrĩria na rĩtũ no twĩre hihi mũtaratara wa 8 kana mũtaratara wa CBC ũtũtwarithĩtie atĩa. Harĩ twajĩtagwo Hezron Mathenge ndi mwalimu wa Crest Academy na mũtaratara wa CBC kuma rĩrĩa wokire nĩ hĩndĩ wa hinga mĩaka 8 ũrĩa ũra replace gĩthomo kĩa 844. Rĩu mũtaratara wa CBC ũkĩambĩrĩria nĩwonekaga ta wĩ mũritũ nĩ tondũ andũ matiarĩ na ũmenyo waguo no thutha wa kũgerera Ministry of Education na gũthiĩ na gũbundithio na andũ gũthiaga retooling na gũthiaga seminars nĩtũrĩkĩtie kuona gĩthomo gĩkĩ kĩna ũtiganu na kĩrĩa kĩarĩ kĩa mbere. Nĩ tondũ kĩrĩa kĩa mbere kĩarĩ mwarimũ no warĩ source of everything. Mwarimũ no warũgamaga na gĩthomo gĩothe. Nĩ tawe rĩu warũgamaga na knowledge ya andũ othe. Rĩu arũgamĩte harĩa mbere ciana no kũmũthikĩrĩria na higũ kĩandĩkĩrwo notes. No rĩu matukũ maya gĩthomo gĩkĩ nĩ interactive. Kĩna mũciari, kĩna mwarimũ na kĩna mwana. Koguo mutiganu no ũrĩa twathiaga kũrĩa mutiganu ũrĩa twathiaga high school tugathoma kĩndũ kĩmwe rĩ rĩu kwĩna career path cigana 3 kwĩna STEM kwĩna sports na kwĩna social science. Ike tukĩigue hihi rĩ mũciari nake nĩ araigua ataũkĩirwo nĩ mũtaratara wa CBC. Amarĩtwo makwa Njetho Karanja wa Kamau nĩ ndĩ mũciari gũkũ thukuru-inĩ wa Crest Academy na ndenda kuga mũtaratara ũyũ wa CBC nĩ ũritũhĩire mũciari tondũ rĩu mũciari ũragia atĩrĩrĩ kona ake atukire mũrutwo tondũ mwana mũciĩ gũikaranga okaga kwĩra nĩ ndĩrendwo mahĩndĩ nĩ ndĩrendwo kĩna yani rĩu kinya mũciari nĩ hanĩte atwarwo cukuru no rĩu tũrakiuga tondũ mũtaratara wa kĩrĩu nĩ thirikari no nginya tũthomithie ciana no rĩu nĩ tũngĩkĩũria thirikari muno tondũ ũhoro wa arimũ nũreragwo nĩ manyihĩte mũno gũtirĩ na arimũ akũigana nĩ tũngĩenda arimũ mongererwo nĩgetha na ciana ihote gũthoma na mathomo hote gũthiĩ na mbere wega. Haron Njoroge mũgĩkire na mũndũ gwĩtwo Jabi wa Jomwana wa Gĩkĩigua arutani marakiuga nĩ marĩkĩtie kũhĩmbĩria mũtaratara ũyũ na waciari magakiuga matirĩ marataũkĩrwo wega igũrũ rĩgiĩ mũtaratara ũyũ na makĩria rĩrĩ tũgũkorwo ta bũrũri tũgĩkĩingĩra thĩinĩ wa grade ya 9 na ĩrĩa nĩyo hihi ĩgũkorwo kana arutwo arĩa magĩkĩambĩrĩria mũtaratara ũyũ nĩo megũkorwo makĩrĩ a mbere. Mũtangĩkorwo na kĩũria mwena wake wa studio no kũmũhũndũrĩra mwaro na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro County ya Naikuru niĩ njĩtagwo Sam
Njuguna. Thengio muno mundu gwitwo Sam Njuguna kuma kuria mwena wa Moro kaunti-ini ya Naikuru na mathaa maitu ni mathia na ihenya muno kwanjariria ndereti ithire yathie yambatite mundu gwitwo Charity gwenda kwanjariria nawe uheane final remarks kamera-ini ino nigetha njuke kwi mundu gwitwo Ann nigetha njikie mwaro kwi mundu gwitwo Haroni ndagika igire tu tutikahurwo ni masi. Thank you Jabi. Ndinkenda kuga CBC nira teithia muno thiini wa mathukuru to nira he ciana uhoro wa gukora mena skills cia kuhuthira thiini wa muturire wa na miaririe wa uhoro wa mwikire wa maundu. No the problem area iho ni resources. Na wona resources cia otaku kuoneka uhoro cio ni kuthi ukiagagira, and especially thiini wa private schools. Ndauga ha au kabere no nyende thirikari yoe mwana uria wi thiini wa private undu mwena uria wi secondary, I mean we public, tondo hatire ngurani ya ciana ici igire. And even I think private schools ni kwa complementaga public schools tondo all the matingeiganira thiini wa public schools. But we have a challenge in terms of maundu maria tura encounter thiini wa CBC na no twende thirikari itwicirie ta ene private schools nigetha tuhote gutwarithia system ino ya CBC na mbere. Na kuringana na haria turi no nyende kwira mwiroreri ati Valley Road Academy ni thukuru ya yukite na hinya muno na no twende mwathania tuteithĩtie tukorwe na infrastructure tuhote ona gwaka boarding school, the boarding facilities tondo it's a day school nigetha mwana wothe wa Kenya akagia na opportunity ya guka guthomera kundu kou tondo thukuru ino ni tumitaga private school with a difference na nikio CBC ihotete kufit wega muno tondo mwana ni atraina gwa gwiciria na gwika maundu na njira iria yagirire. Thank you very much. Toke kuriwe Ann na heana closing remarks uhutiririe uhoro wegie resources icire ni affectaga kigeranio tondu angikorwo hindi iria mwana arathoma resources ni iratuika challenge ire githeti gukiuga resources ici hindi ya kigeranio no cigituike a bigger challenge. Okay, thank you Jabi. No nyenda kuga ati ithuĩ tũrĩ kanjũ ya igeranio na mĩrongo ĩtatũ hingo ĩrĩa yothe tũraharĩrĩria kĩgeranio kana tũratunga kĩgeranio harĩ maũndũ tũroraga. Ũndũ wa mbere ũrĩa tũroraga nĩ atĩ tũroraga curriculum tukona atĩrĩrĩ mwana ũyũ exposetwo kũrĩ experiences ihana atĩa na kwoguo gĩtunga kĩgeranio gũtirĩ hingo tũthiaga nja ya ũrĩa curriculum yugĩte. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩ tũroraga tũrĩ kanjũ ya kĩbũrũri ya igeranio ati o mwana wothe akorwo ena access harĩ kĩũria kĩrĩa tũroria. Na kwoguo maũndũ marĩa twĩkaga nĩ kuga ati agĩkorwo tũramera meka project nĩ twambaga kũmĩrora na tukona atĩrĩrĩ mwana wĩ Turkana rĩ nĩ akũhota gwĩka kĩgeranio gĩkĩ, nĩ akũhota gwĩka kĩũria gĩkĩ. Mwana ũrĩa wĩ West Pokot kana Tana River kana Nairobi rĩ kana private school kana public school rĩ nĩ arahota gwĩka kĩgeranio gĩkĩ. Kwoguo macio nĩ maũndũ tũroraga na kinyi biũ na tuka make sure ati o mwana wothe nĩ akũhota gwĩka. Na twĩkaga ũguo na maũndũ matiganĩte. Wa mbere nĩ tugaga atĩrĩrĩ tũgĩtunga kĩgeranio gĩothe nĩ tukoragwo tukandĩka tukauga agĩkorwo nĩ project turenda meke kana practical turenda meke rĩ tukauga ati hũthĩrai resources iria ciĩ available locally. What is available in your local situation? Tugacoka tukaheana kĩgeranio flexible kana kĩũria flexible ati nĩ twauga ũhoro wa environment no tutina dictate twauga atĩrĩrĩ you must go to Marigiti market for example no twauga kĩrĩa kĩ hakuhĩ na inyuĩ rĩ akorwo nĩ Turkana akorwo nĩ West Pokot go to there as long as skill ĩrĩa twenda mu understand nĩ mwahota kũmĩ understand. Twarehe kĩgeranio ta kĩa home science twamera mathambia iratũ rĩ tuheanaga nginya options ya kũmera ati no ũthambie kĩa ngothi no ũthambie kĩa arafa no ũthambie slip as long as skill ĩyo ya kũthambia kĩratũ nĩ yaumĩra rĩ then that brings in equity. Kwoguo ũhoro wa probably rĩmwe arutani
kana cukuru imwe nĩ irathi ika exaggerate the resources no ũngĩrora kĩgeranio kĩrĩa kiumaga neki nĩ gĩkoragwo kĩbacĩrĩirwo wega to make sure that there is equity harĩ igeranio icio tũkoragwo tũkĩheana. Reke njĩtĩkĩria tu ngũtinie tondũ Mase nĩ ekũhũra njikie mwaro kwĩ Harun Njoroge wa Maina nake nĩgetha marĩkie mwena ũrĩa ũngĩ tondũ Mase arorete gũka gũkwa tũkunyange. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Ani. Javi nĩ anjikĩria kĩrĩa maugaga na gũkũ barabara-inĩ atĩ nĩ ngũri anjikĩria ngũri na gũkũ mwena ũyũ. Tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Mwarimũ twĩre rũciũ rwa CBC ruhana atĩa tũgĩtiri hatu tondũ tũrerwo twĩna ndagĩka igĩrĩ tu. Rũciũ rwa CBC ruhana atĩa maitho-inĩ ma mũrutani maitho-inĩ ma mũrũgamĩrĩri wa cukuru? Nĩ wega mũno ngwenda kuga wa mbere harĩa tũrorete nĩ twambe twĩtĩkanĩrie atĩ ithuothe nĩ kũvangwo tũravangwo na twĩtĩkĩre ona ithuĩ kwĩvanga. Ngwenda kwamba kuga kĩama-inĩ gitũ gĩa KEPSHA ithuĩ nĩ tũheanĩte proposal nĩ ũndũ wa Januari tondũ nĩ twĩtĩkĩrĩte grade 9 yagĩrĩirwo gũkorwo na ithuĩ tondũ Njoroge tũtingĩtinania cluster waigua yetwo cluster grade 7, 8 and 9 cikare hamwe no nĩ tũroria thirikari na CDF ciothe maũndũ mangĩ nĩ mambe marũgamio irathi nĩ ciakwo tondũ Januari nĩ tũgwĩkora ho na namba wererwo nĩ nene twaga gwĩkora twakĩte tũgwĩkora nĩ ciana tuongerera irathi nĩgetha tũ create grade 9. Wa kerĩ nĩ ngwenda kũria ithuothe tũrore atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ angĩkorwo nĩ tũrona nĩ ũratũteithia rĩ mũciari na mwarimũ na thirikari tũthiĩ na mbere. Na wa mũico matukũ manini ndaikarangire na Ayahudi kũrĩa bũrũri wa Israeli ũndũ ũmwe ndakorire maroiga give children education not for papers but for life. Tiga kũhe mwana gĩthomo nĩ ũndũ wa maratathi mũhe nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wake. Virginia tũke kũrĩ we tu na njĩra nguhĩ thirikari ĩrauga gũkinyĩria Dithemba ĩno nĩ ũndũ wa grade 9 ĩyo mũrutani ahutia tũbatiĩ gũkorwo twakĩte irathi 16,000 cia grade 9 nĩ tũkũhota nĩ njũĩ ndũngĩkĩaria handũ-inĩ ha thirikari nĩ tũkũhota maũndũ maikaire atĩa na nĩ atĩa tũbatiĩ gwĩka? Nĩ atĩa tũbatiĩ gwĩka? Kĩu nĩ kĩhũthũ gũcokia Njoroge thengio mũno. Point ĩrĩa ingĩka nĩ ngwarĩrĩire ũhoro wa political will harĩa ũndũ ũrĩa thirikari yendete gwĩka nĩ ĩkaga na ĩngĩkorwo nĩ yendete gwaka irathi icio no ĩkinyanirie ũhoro wa kũrelease mbeca icio na ũndũ ũcio na wĩra ũcio ũhote kũrutĩka tondũ between now na Dithemba twĩna mĩeri 6 ũguo no tũhote gwaka kĩrathi. Ũguo harĩ niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kũ emphasize nĩ atĩ o ũrĩa thirikari ĩkagĩrĩra maũndũ marĩa me mbere mũno marĩa mamĩkoniĩ mũno mĩcara icio nĩ kinya nĩ itengeragio bill nĩ itengeragio nĩgetha cihote kũhĩtũkio na mbeca ciume mbeca cia cukuru nĩ irekererio nĩgetha mwana wothe wĩ bũrũri ũyũ ahote gũkorwo na kĩrathi kĩrĩa nakĩo. Wa kerĩ nĩ tũmũhe mwarimũ nigetha akorwo na mwarimu ũrĩa abatie gũkora kĩrathi. Thengio mũno. Thengio tũmũcokerie ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ mũgĩtũhe ũgĩ na ũtaaramu wanyu wĩgemaine na ũkinyanĩria wa mũtaratara mũgima wa CBC. Niĩ mwena ũyũ wa studio nyuma na Virginia Wanjikũ Gindiro nĩ mũrũgamĩrĩri wa ũthundũri kũrĩa gwa Zizi Africa o hamwe na Bishop David Makimei nĩ mũmemba wa board ya KEPSHA nĩ kĩama kĩa arutani anene a cukuru cia mũthingi arĩa twĩtaga head na nĩ head wa cukuru wa Limuru. Tũgũcokerie ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ na gũtũhe uge waku tũgathiĩ na mbere gũcirĩra maũndũ maya gũkũ studio kũu mĩkĩra-inĩ ya barabara kũrĩa cikaro-inĩ cia cibũ baratha-inĩ na maũndũ matiganĩte nĩgetha tũkorwo tũgĩtigĩrĩra atĩ nyũngũ ĩno ĩretwo mwana ũrĩa ũrathoma gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC nĩ twamenyitĩrĩra tũrĩ thirikari tũrĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo na tũrĩ aciari. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina ũgĩe na mĩaraho mĩega. Ngatho cia mwanya nĩ kwĩrorera tabarĩra ya uge waku kũrĩa tũtigagĩrĩra atĩ maũndũ mothe marĩa marakũhutia we nĩ twatiga twamarĩrĩria na kinyi. Mwana wakwa nyuma na Charity wa Njohi nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru wa Valley Road kũrĩa Kĩrĩnyaga na Ann Gatia ũrĩa nĩ mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa ũthundũri thĩinĩ wa kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo NEC. Hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ ũgĩe na mũthenya mwega ũririkane we wĩ mũndũ wa bata. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ.